Ciraniro cia Ngai nĩ na amina. Mwathani arogocwo. Inyuothe mũratwĩrora harĩa online, ndamũkaribisha inyuothe. Kahinda ga kũgoca Ngai rĩu, na nĩngwenda harĩa hothe ũrĩ wĩharĩrie nĩgetha tũgoce Ngai. Ũthogithi indo ciothe harĩa hothe ũrĩ, okorwo wĩ nduka-inĩ ũgĩe na ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai. Tũrũgĩre Mwathani tũmũgoce. Nĩamu Ngai witũ arĩ akĩgocwo kĩandũ ake. Mwathani arogocwo. Na ithuothe twĩ gũkũ thĩinĩ wa kanitha nĩ njũĩ nĩ wĩharĩrie o wega kũgoca Ngai, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Amen. Hũrĩa tu Jesũ rũhĩ rwega. Haya, pigia Yesu makofi ya juu.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Amen. I called urathigina nduinite. Mwathani rogosho. I called urathigina. Na iko ina kagoti. Kari o mwiri nduinite. Hallelujah. Nemurajigwa. Taraka no cio ihoka ni rathigina. I called rathiginite menya kina maguta ndira raita. Atotiko inogo mwathani rogosho. Daudi ainire kina nguo ciake cia mwiri ikiohoka. Wadika no kinyete hau. Nduri rakinya hau. Amen. Toga ni kuruga ukarogira Ngai tondu wina maguru. Mwathani rogosho. Hallelujah. Ndatuge o niguo ndiinaga ngigoca muthamaki. Hallelujah. Na nigwenda kuona uria uriinaga ukigoca Ngai waku. Amen. Hallelujah. Twende. Horia Jesu rohega. Kidogo kwa Yesu. Jainesha kugai
vya muthiro wokire ewa ithire moyo yo uke utwa matigari egetho kugocithagie ikugoca rucinde na kuinira kwinera ho ona riua rigithua ona tukugwatumana tuinereke niguo ndinaga aiye indera muthamaki uria unyenda muno nowe tu ndirigocaga ureke niguo ndinaga aiye indera muthamaki uria unyenda muno nowe tu ndirigocaga haya twende Kudine gyaveru ere kugocaga kenete yuria baba unagite barathi cia mukwetu igima riria marejire niuratumire ndiyone oraguriria ngoro ino njira iria yaiyonokero tuine Jamani, haya twende na sasa. Cheza kidogo jamani, wacha miguu icheze sasa. Haya twende kikamba, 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 kikamba inacheza na miguu namna hii sasa. Twende, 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 twende. Sitoma mwathi wakwa ni undu wa cia manene unigeire urotoro kumagio hindi ciothe ni undu wa tari waku Emmanuel niamukira mukire cio ngano ciakwa kuma nyinyi-ini wakwa wi mwega nikiambarare riu umuthi na ruciu nginya tene niamukira mukire cio
Hallelujah. Hari boro genagia muno. Anagira turiki na boro. Ngai tune kumrathima. Hallelujah. Tabari ya makoma kuna iguru. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Amen. Jesu nikenaga ne wendo cio waku ugitekera kogwira ona itarekene gekiregerero kera itarembere yadubere aojigeire ereta fudaga Jesu nikenaga ewendo cio waku ugitekera kogwira ona itarekene gekiregerero kera itarembere yadubere aojigeire ereta fudaga ekuru yarika aire mashanenea teithia Ngai wakwa ikanorererwo teruhiria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ Ekuru yarika aire mashanenea teithia Ngai wakwa ikanorererwo teruhiria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ rĩmwe nĩngenaga nĩ wendo cio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩathũmbĩre aũnjigĩire ĩreta buna Ekuru yarika aire mashanenea teithia Ngai wakwa ikanorererwo teruhiria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ habari ya moko makuhĩ na Mwathani ona mĩkuru ya neneha mĩkuru ya rika ona irĩma cia neneha Mwathani ndeithia gũkwĩhokaga Mwathani ndeithia gũtũũra harĩ we hĩndĩ ciothe Ngai witũ ndeithia ndikanorwo nĩ hinya nĩ tondũ Mwathani we nĩwe ndĩhokete ambararia Ngai ũcio mĩaraho ya ũmũthĩ mwĩra Mwathani ndahoya ũndongoragie rĩrĩa irĩma cianeneha rĩrĩa mĩkuru ya rika ona rĩrĩa kwagwa na irĩma Ngai witũ ndeithagia kũhotana tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ twagũthathaia Ngai twagũtĩĩa Jesu we worship you Jesus nĩ twagũthathaia Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe we wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai kĩhoti gũtirĩ na ũndũ ũkũremaga Mwathani nĩ twagũtĩĩa hĩra tu Mwathani nĩ ndagũtĩĩa hĩra Mwathani nĩ ndagũthathaia ngoro-inĩ yakwa I worship you Jesus ninakuabudu Bwana kwa sababu ya matendo yako makuu wewe wagĩrĩire Jehova nĩ twagũthathaia Jesu nĩ twagũtĩĩa tuga we mũnene Mwathani Jesus. We worship you, O God. Netwagotea Ngai,
wikite uria mundu athi atangika ni tui thu citu uguo ni tui maundu maria mangienda mekike ni magutunina no twiho tondu ni turi na Ngai uria wikite uria mundu atangika. Thathaia ritwa ria Jehova Ngai uyu tuigite muoyo ona kwina mohoti makuoya muoyo uyu tuhithite ona kwina mogwati maingi magututhinia ila mwathani Jehova we wikite uria mundu atangika kundehe kinya November 19th mwathani undathimite uruite bara cia mirimu uruite bara cia micii uruite bara cia kibeca uruite bara cia gikuo Ngai wa kirikaniro wikite uria mundu atangika ciana citu gacirathima ciana citu gaciambararia wikite uria mundu atangika baba we niwe mutheru wa theru baba we niwe ututungataga wikaga uria Ngai ekaga wewe Jehova mindi na mindi nduri kiambiriria ndukagea na muthia we ndungiinainio gutire mundu ugikweheria we muthamaki wa thamaki munene wa nene kuma agu na agu wewe Ngai nduri muigana wa miaka ritwa riaku ni riambararite ritwa riaku ni ritikite ritwa riaku ni ria kugocwo my God and my Father we adore we lift your name we acknowledge that you are our God you are the incomparable one the indescribable the Lord above any other God we know my Lord other gods are the works of the hands of men but you are the Almighty when we wabararite niwe otharuranagia mipango yothe ya ngoma niwe othukagia mawira mothe moria moru niwe otwambararagia niwe otutungatagira ngoro citu Jehova niwe otiheaga hinya we niwe otumaga tumbuke na mathaguta nderi we niwe mwathani wathaga utuko tuone toro we niwe otwarahuraga rucini tene kuria tumagaragira niwe otaga makinya maitu Ngai ritwa riaku ni itheru ritwa riaku ni ria kugocwo ritwa riaku ni ria gukumio baba ni uconorete daimono ni uconorete thu citu ni uninite hinya wa ruo ukanina hinya wa gikuo ukanina hinya wa thina rubora rwaku ri gikuo giki githiona ruo ti ruthiru Ngai wa kirikaniro Jesu ugiturihira thiri ritwa riaku mwathani ni rogocwo ritwa riaku rirotika nikio tuoka tuoiga ndire na Ngai ukiotiga we ndire nonge wa kwambararia tiga we ndire ukingitaka na tiga we Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakobo Ngai wa Jesu Kristo Ngai wa kanitha niwe twambararia twina ciana citu niwe twambararia twina atumia itu niwe twambararia twina athuri itu niwe twambararia ahoria biashara niwe mambararia aria mandikitwo niwe mambararia andikani niwe mambararia munene wa Israeli Ngai wa kirikaniro katika jina la Yesu ithuothe twi guku aria me Facebook aria me YouTube tuganite kuga Ngai tutire na Ngai uki otiga we uturaga we wambararite Ngai wa 2023 uria watwaririe ugitwira greater achievement ugitwira greater achievement is our portion our God we appear before you November 19th my God and my Redeemer niwe uturehete ubali huu ni Bwana tuonete andu makihonoka tuonete ukinyamarura andu tuonete ukirathimana tuonete ukiambararania wewe Ngai na ndire na Ngai ukihotiga we niwe twambararia we niwe turatia niwe turakumia awa tondu tutire na Ngai ugitiga we mwathani ni tuwi we mutheru na ithuĩ tũrĩehia Jesu turekere mwathani tuiguire tha wapendwa rekei tumbũre mehia maitũ mbere ya Ngai Ngai witũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ mucamanio uyu ni wa Ngai ira mwathani ndi mbere-inĩ yaku Ngai aria angĩ magĩtũngana nawe aria angĩ ũkĩmahingiria ĩni uyu mehia maria mangĩgiria ona ni ũnjerere ona ni ũhingirie ĩni uyu ngĩmoimbũra ndĩmwĩhia baba meciria makwa mathugunda merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ no ma maũndũ ma tũhũ no ma maũndũ ma thĩ Ngai wakwa thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtheragia ũrĩa werira ĩrotheria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke tumbũre mehia na maciana citũ awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu igua ihoya rĩa wĩriri rĩa ciari nĩ ũndũ wa ciana citũ baba rekera our daughters rekera our sons my God and my Father forgive our families forgive our household kũrĩa mwathani tumĩte njĩra-inĩ ciaku kũrĩa twĩkĩte Ngai
mwathani uria ututagireire turekere baba rekei tuhere mehia ona makigokona mwathani tuiguirire tha kigokona-ini baba nitukaga nyumba-ini yaku tuthahite tuiguirire tha baba turekere thakame ya Jesu iwetheragia mwihia thakame iwe rotutheria na nigetha igokona ritu baba ritikireke mbere-ini yaku tukinyanire mbere-ini yaku thiini wa ritwa ria Jesu. Forgive us Almighty, forgive us Redeemer. Rekera mutumia urerira, rekera muthuri urerira, rekera muciari urerira, rekera muhuri wa biashara urerira, rekera mwandiko na mwandikani urerira, rekera ndungata ciaku aria agima na aria arwaru turekere baba tuiguirire tha. Have mercy my God, have mercy Redeemer, have mercy on us that your grace can locate us Almighty at the floor of the cross. My God, twapiga kambi pale, twaomba msamaha wa dhambi. Damu ya Yesu inayoosha, inayotakaza, inayosafisha, si tusafishe leo ya kwamba dhambi zetu zitakubalika katika jina la Yesu munene wa Israeli. Tuiguirire tha, turirikane Ngai, ugetutheria, ugeturekera Ngai, no tukinyanire thiini wa ritwa ria Jesu. Turekere mwathani, tuthambie Ngai, na nigetha tuoya moko maitu na iguru, ukamukira igokona ritu Ngai, twatumura tunua twitu, ukaigua ihoya ritu baba, twaina ndu citu Ngai, mwathani ugamukira igokona ritu tutire na ungi otiga we Jehova, tutire na ungi otiga we Jehova. Ukituikata tume hariwe no guthira na no kurira, nikio tukite hariwe, nikio turamatha we, nikio turacaria we. In the name of the Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, tuiguirire tha, tuiguirire tha, tugiuka kurikia mwaka mwathani tuiguire tha, turekere baba. We will not finish my God weaker, we will not finish defeated, we will not finish overcome. But I pray Almighty, forgive us oh God, whatever sin that can bring about shame, we repent in the name of the Lord. Whatever sin that can allow defeat, we repent in the name of the Lord. Whatever sin that can result in death, oh God, we repent in the name of the Lord. Mwathani tuiguire tha, Jesu turirikane, turupoie Ngai, ithue na ciana citu baba kigongona-ini giki hawa na kuria guothe ndungata ciaku baba marambukira kuma kigongona-ini giki, turekere hawa, tuiguirire tha ithuothe. Bururi witu urekere, bururi witu urekere, atongoria itu marekere mwathani, ona kanitha wa Jesu bururi-ini turekere baba, kuria itheru riingirite, kuria mehia maingirite, kuria waganu uri na kuria mihianano irahoyo ona bururi-ini uyu Ngai, kuria andu moigite kinya gutire Ngai munene wa Israeli, turekere Ngai nigetha baba ndugaturekanirerie na ng'uki, ndugaturekanirerie na muthiro, na ndukareke twitware turia ika. My God, we stand on the gap and we repent in the name of the Lord, praying Almighty, have mercy upon Kenya, have mercy upon Kenya, bless our nation my God, in the name of the Lord, all the way from State House to the least of the villages, have mercy Lord, in the name of Jesus. This is nation under God, this is nation under the fear of God. My Father, we raise a prayer of repentance in the name of the Lord, our God and our Redeemer. Heal our nation, heal our country, heal the people in the name of the Lord. Monamaki wa dhamaki iguerera a Kenya turirikane Ngai, uchumi wa bururi uyu turirikane Ngai, leadership ya bururi uyu tuiguerere tha mwathani, tuiguerere tha Jehova, turirikane in the name of Jesus, in the name of Jesus. Munene waita niwe twihokete ta bururi, niwe twihokete ta kanitha, niwe twihokete ta family, niwe twihokete ta andu. Ngai wakwa tuiguerere tha, tuiguerere tha, tuiguerere tha, tuiguerere tha in the name of Jesus, in the name of Jesus. Turekere Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki, ni wikite magegania maria matangitaririkana ciugo cia andu, no mwathani tuoka kuga ni wega, tuoka gugucokeria ngatho gutukinyia November 19, tuoka gukwira ni thank you. Somebody thank the Lord for the things he has done for you, for the things you have experienced. When you wanted
Ngai agikuhonia, ukona Ngai akihingura mirango, ukona thu ikihotwo, ukona gikuo gikieherio. Ira Mwathani ni wega, cokeria Ngai ngatho. Thengio Mwathani, ciana citu Jehova turaikara nacio micii na nio magitirite gia kuria na gia kunyua. Awagithe gitiroima kuri we, githe ti guoko gwaku Ngai kwi iguru wa ciana citu. Baba nduga gukwira ni wega, tuoka gugutia, gukwambararia na gukwira ni wagirire. Thank you nundu wa family, thank you nundu wa kihiko. Ngai wakwa githe ti we uturagia aria mahikanitie, githe ti we utumaga family rugame, muthuri na mutumia na ciana, even the single parents. My God, niwe umaroraga, niwe Ngai wao. Mwathani ni twagutia. My Father, my God, we come to register our thanksgiving Almighty. Hakigokona ini turi waga mugate witu, hakigokona ini wanatuhera mai ma muoyo. Nitwagucokeria ngatho, nitwakwira ni wega. Etho citu Ngai ucihurunjagira njira mugwanja, ukoinanga miti ya bara, ugathukangia magongona ma ngoma. Mwathani tuoka gukwira ni wega, tuoka gucokeria ngatho. Mirimu ni umihotete, cancer ukamihota, asthma ukamihota, arthritis ukamihota, depression ukamihota, diabetes ukamihota, blood pressure ukamihota. Magonjwa na majina yake umeyashinda na ukatupatia ule ushindi. We thank you for our health. We thank you, my God, that your hand has been uplifting us, oh God. Kwe mirago tuhinguragira tukona guoko gwaku Jehova. Wende we oroaga na tho citu Jehova, you disarm our enemies, my God. We thank you, oh Lord. Jehova, mihaka itu kanearamia, ukagiria tonire, ukagiria tohoto. Wewe Ngai na nduhana mundu. Thank you Jehova, nigo twerehererira kinya roho wa udini, ugatuma tuguthathayagie na mana roho. Ritwa riaku ni rogocwo, mahoya maingi ni ucoketie, mawiko maingi ni wikite, ciama na moriro itwaranite na andu aku Ngai munene wa ita. We are witnesses, sisi ni mashahidi ya yale Bwana anatenda. Umetenda juzi, umetenda leo na unatenda kesho. Si tunakuinua Baba, pokea sifa, pokea sherehe zetu, pokea Bwana oh ushuhuda wetu. You have done it Almighty, you have done it Almighty. Umetufanyia my God, this far we have come, ni mkono wa Bwana. Mahali tumefika, ubali huu Bwana ni wewe umetenda. Jesu wito we niwe otwekeire, niwe otulirikanite, niwe oturumbuitie awa. Na Mwathani tutingitwara ugoci na ngatho kungi, tondu tutire twehoka mundu, tutire twehoka magongona maganga na arogi na andu aria meitaga Karau. Muthamaki wa Israeli wanetikira tuonanie iguru ni kuri Ngai. Nikio twi haha Baba, tugiuka gukurutira ngatho, twi haha guka gukwira ni thengio, tondu turi aira uria wikaga, turi aira ya uria utwaranaga na andu aku, turi aira Mwathani ati gutire mbaro tumite tuhotwo, tondu wewe muhotani na turi makiria ma hotani. Ngai witu tuoka gukwira ni thengio na gugucokeria ugoci. November hau ikinyite, thiko icio 50 itigarĩrĩire Ngai cia mwaka wa 2023. Nĩ tũĩ Jehova wĩna ũhoti na wĩna hinya, na nĩ ũgwĩka makĩria ma ũrĩa Baba tũngĩciria, ma ũrĩa Baba tũngĩhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũigue, wamũkĩre igongona ritũ rĩa ngoro citũ rĩa ngatho, tondũ ũguo Mwathani guo tũrũrũnganĩte gũka gwĩka. Mwathani ihoya-inĩ rĩrĩ amũkĩra ngatho citũ, ũkumio na kĩgoco Ngai wakwa.
turingira ciama. Maandiko maturutaga ati we ndangigitirwo ni hinya ni undu ona uriku. Thiini wa Jeremia 32 verse 27 kuri undu ungigigitira Jehova hinya. Na maandiko magatwira thiini wa Thaburi ingikihuta no njire umwe wanyu ati ndina ng'aragu. Githe indo ciothe itikiri ciakwa. Uyu niwe Ngai uria wonire iria itune mbere ya Musa. Na kira Musa kiu ugwete ni kiganu gutema njira tondu tikiri unyitite kana mai kana uria kohana no ni uria we nake. Ngai uyu ni agithete witikio witugie na hinya nigetha weherie irima, weherie mikuru, weherie thu, witikio witwa wikiraga hinya riria twarugamia undu mbere yake. Riria undu wi mbere munene ukoragwo kiendwo gwikirwo hinya, witikio witugie na hinya. Na riu kwi maundu twinamo me mbere itu, amwe ni ciana, amwe ni ndwari, amwe ni biashara, amwe ni rucio rwitu, na maundu maria mothe winamo ni kukiri undu ungikigitira muthamaki hinya. Ni undu uriku ucio agakiuga Jeremiah 33 verse 3 takingairei na ni ngumwamukiria ndimuonie maundu manene na mari hinya maria inyue mutoi. Muthenya wa umuthi ni undu uriku ucio munene ndukandehere ndugatwarire mundu. Riu ni tutware kuri Ngai o mundu na murigo wake twire Jehova niguanitie. Maandiko magatwira thiini wa Mathayo 11:28 ukai kuri nie inyue munogete na mukuite mirigo miritu na ni ngumuhurukia. Mirigo yo ni ya Ngai tutikumikua ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Witware riu mbere ya Ngai na ibataro riu riaku. Murigo cio irimu icio cirugamite mbere yaku igakuhinganiriria na kirathimo. Clear them in the name of the Lord. As long as Goliath ari kuo, David ndagiatwikire muthamaki. He had to dismantle this man. Thiini wa ritwa ria Jesu tonya thiini wa ihoya ira Jehova murimo tikirima ni ndiraweheria thiini wa ritwa ria Jesu. Witikio ni weheragia irima riu murimo uyu naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Uyu ti murimo wakwa, regana na murimo uria witagwo wakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. It is not your condition. Ira mwathani ndaguthaitha we wahonanagia ukariukania now work on this particular menace thiini wa ritwa ria Jesu. Ariria mwathani ira Jehova ndakuhoya tori uturaga muoyo rekereria Ngai witu tonga wakwa. Reke turegane na roho wa thina wa pendwa, thina wa kuhingirwo nyumba, thina wa gutahwo, thina wa kurwo ni hinya, thina kinya wa kwendia kiria wina kio. Tigetha ati weke undu ungikuguna no ni tondu wa maundu uria magutindikite. Katana na pepo ya ufukara. Mwambie Bwana katika jina la Yesu we orumaga thina Ngai wa kirikaniro niondole roho ya ufukara, roho ya mashida, roho ya madeni katika jina la Yesu Kristo munene wa Israeli. Ndungata ciaku maririkane Baba. My God, ririkana huria biashara thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu wothe urambararia ihoya ria biashara Ngai wakwa ndahoya nake, ndahoya nake Ngai witu muiguirire tha rathima wira ma moko wa mandu aku Baba. Reke marihwo mathiri, reke marihe mathiri ma capital iria moete kana mwathani Ngai wakwa mawe idea iria cimeciria-ini ma andu aya reke ikinyanirio niwe thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Tunaomba Bwana milango wazi ya biashara, milango wazi ya biashara, biashara zetu tunazitambilia zinafanya faida in the mighty name of the Lord. Baba tuinue, Baba tuinue from nothing to something katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe we orathimaga wira wa moko maitu Baba, wewe we otuheaga meciria makewira muthamaki wa Israeli aria othe mandikitwo ndameteria kibali mbere ya andikiani yao, mbere ya bosses, mbere ya colleagues thiini wa ritwa ria Jesu. Na waria mandikanite matigoconoka tondu ni arathime ni mekuri haruti ya wira na ni mekumiki faida thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa kirikaniro giconoko gia thina, ruo rwa thina twamuranie na ruo thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Uria nake murwaru Ngai uromuhonia. I pray with that person. In the name of the Lord, you are our healer, Jehovah Rapha. Githe tiwe honanagia, honania Ngai wakwa twehererie Baba mirimo yothe ya ngoma, mirimo yothe ya gikuo, mirimo yothe ya ruo Ngai wa kirikaniro tuondole katika jina la Yesu munene wa Israeli. Turahoya Baba muthamaki wa Israeli twehererie thoni, ondoa aibu katika jina la Yesu. Turera ni rondo tukaremwo ni kuhingia ni undu wa thina, ni undu wa ruo, ni undu wa kwaga. We pray now, my God, the garment of honor, the garment of honor, the garment of honor is our garment in the name
of the Lord. Munene wa Israeli. Hoto hota nire para. Roa bara shito shio de baba. Huru jerado shito na jira mogoaja. Mete ya para miunake hawa. Munene wa Israeli. Hey, roa nado shito. Sieherie jera ine itokai. Sieherie meshire ine maito. Moadani meherie network ine ito. In the name of the Lord. In the name of the Lord. Munene wa Israeli. Neto ahoya. Ate miracle. Eria watu erire. Ni orahikora. Tohikorire kai. Tohikorire Jehovah. Tohikorire Moadani. Then you are 2023. Every blessing that you ministered for us, we unpack it, my God. We receive it in the name of the Lord. My God and my Father. When we are managa, my Lord, iradimo shito. Oro siekera ihenya. Siekera speed. Negeda sito kinyere. Totana hika mwaka. Then you are to Jesus. My God and my Father. We summon the 50 days ahead of us. We summon every single day that it must come loaded, it must deliver on time in the name of the Lord. Our blessings are happening, our breakthroughs are happening, our miracles are taking place in the name of the Lord. Watu elirekai, greater achievement is our portion. Then your family shito, tualia greater achievement. Then your mawera maito, tualia greater achievement. Then your wetekio, tualia greater achievement. Then your wakegokona, tualia greater achievement. Then your forori, tualia greater achievement. Then your neighborhood, tualia greater achievement. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, tuara miekai, tuakerere Jehovah, torikere siamawa, todege yawa. Hey, romia no akuawa, wega wakuroge toigana, hinya wagu kwa kayuro rutawera. In the name of the Lord, mirago totale tuagera, toro migera. Then you are to Jesus, ando totashamane tie nao, toro shamania nao. Then you are to Jesus, besha totale tuahutia, toro si hutia, na moko maito, si akaunti neshito. Then you are to Jesus, kendo totale tuagora, toro kegora, kendo totale tuaka, toro geaka, kaiwa kerekanero. Lift us to another level of glory, from glory to more glory, because greater achievement, they march, my God, greater glory. Then you are to Jesus, more than it to Iguerera, Jehovah to Liricane, our Toroboye, to Ikorokere, more than it, together to Ekere. When we were Muridiulia Moega, when we were to Ineria Kuatigre, Terodo, the Tokahoya, Ate awa ne akawe kagai. Reto inerea Jesu ne idue tuoka. Mwathani mugapore oraigua ne waciana cia kuma voice of God. Tukiuga Jesu nowe ugetuteithia. Mwathani kugekoro kuri murango oraringaringo. Ne idue watigire wera turingaringe tuhinguriro. Ne kuma kwa voice of God. Mwathani twaguthaitha uturathime, twaguthaitha utwikire Ngai. Mwathani ungeigua gicario. We are the seekers of our God. Tondu watwirire whoever seeks finds. Mwathani atene wonekanaga. Uri orago sharia ne family arendo mirugamie. Uri orago sharia ne biashara arendo mirugamie. Uri orago sharia ne ohoni arenda kwamukira. Uri orago sharia ne bara arenda kuhotaniro. Uri orago sharia arenda kwambarario, arenda kuhotaniro. Na ne idue, may you deliver our victory. May you deliver our joy. May we deliver our power. May we deliver our glory in the name of the Lord. My Father, my God, we celebrate your presence. We adore your holy name. Thank you, Father, for being in our midst. Thank you that tears are taken away. Thank you that defeat is taken away. Thank you for the power of God, the presence of God in this place. Let the deaf hear, let the blind see, let the lame walk. In the name of the Lord, receive your blessing, receive your miracle, receive your prophetic word in the mighty name of the Lord. Hey, every door you knock, let it open. Every path you take, get to the destination. May the Lord align you with the areas that are to your advantage for your destiny. In the name of the Lord. Wega waka yoroko igana roshini. Wega waka yoroko igera mudenya. Waini okihodoka. Orobia na rolemero wa gado. Nemawe koma Jehova. Getue kanie nago itirakuone. Getue kanie shaitani ya hoto. Arogi na ganga. Hinya wanyu is mounting to nothing. In the mighty name of the Lord. Father, we celebrate you, our God. We give you praise. We give you worship and honor. We declare you are our God.
gutire ngai ungi na gutikagea we niwe ukite na ithuĩ niwe tũĩ kinya December 31st we occupy we dispossess our enemies, we enter through the gate and we praise the name of our God. Mwathani nĩ twakugatha nĩ twagutia. Thank you Kristo, thank you nĩ assurance yaku na ithuĩ Mwathani nĩ twagutia. We are semper invictus. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ taki. Mwathani ithuĩ tũtiũĩ na tũtikũmenya. Ithuĩ tũrĩ makĩria ma hotani nĩ ũndũ wa ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ na no akaũrĩkia. Our God and our Father, thank you nĩ gũtũigua na thank you nĩ kũgĩa karĩko na ithuĩ Ngai. Mwathani tũteithie. Nidoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ tũrũgame na igũrũ tuoe moko maitũ na igũrũ twĩtĩkanie atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria maciaro genda matitiganagĩria nidoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria maciaro mendo matitiganagĩria aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ aya mahana Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ uthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rekei tu appreciate Mwathani. Amen. Mwathani arogocwo. Rekei tu appreciate our worshipers. Thank you so much. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũtũtongoria na session ĩyo na Ngai witũ atũrĩa atũhete hinya tũkĩmũtungata. Mwathani arokumio. Twanaikara thĩ tageithia andũ erĩ atatũ mere karibu ni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mere karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mere ndakena nĩ gũkorwo wĩ my neighbor mũthenya wa ũmũthĩ. Nduramuna ndakena nĩ gũkorwo wĩ my neighbor mũthenya nĩ ndamũhe rũtha rĩu geithaniai andũ erĩ atatũ mwĩre karibu mwĩre na wĩtĩkĩre kũhe smile tũikare tũgĩkenanagia tũikare tũgĩthekanagia na tũikare tũkĩaragia ũhoro wa ũrĩa Ngai ekaga. Mwathani arogocwo na nyende kĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cio wa Mwathani. Bwana asifiwe. Mũtikĩnjĩke ũguo niĩ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Shalom. Na rĩu gĩcoke ũhe ũguo smile. Ũnjĩke ũguo tu hega smile. Nyagara njĩkinyaga igua wega. Mwathani arokumio. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmuona inyuothe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Arĩa mũratũrũmĩra online karibuni sana. Gũkũ nĩ Voice of God Church and Ministries kũrĩa mũgambo wa Ngai ũthamakaga. Rekei tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ ciana na nĩ ngwenda gũcokeria aciari othe ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutanĩria wanyu gũtũrehagĩra ciana
kuma Tuesday na tukirekereria muthenya wa Friday. Ngai witũ aromũrathima. Mũramarehaga na mũkamaiyĩra on time, onako ndũkũhota kũmũiyĩra uka make sure nĩ watũmana nĩgetha mwana waku akinye home safely. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na niĩ ndĩna wĩtĩkio mũtiramarehaga tondũ they are in long holiday. Mũramarehaga mwĩna gĩtũmi kĩmwe, tũmarute kiugo kĩa Ngai. Na ithuĩ nĩ tũrehokekire thikũ icio 4 kũmaruta kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai aratũtongoragia. Koguo mwathani witũ amũrathime. Njokerie aciari arĩa othe maratũrugagĩra, tũtirĩ twahũta, tũrarĩaga breakfast, tũkarĩa nginya lunch, na nĩ tũrongagĩrĩra. Tokorwo mũciĩ mũtiratuongerera, no ithuĩ tũrarĩa thani 2. Tũrarĩa thani cigana. Ciana nĩ irokĩte na njĩra nene mũno, tũrarĩkirie na ciana 100 rĩa 27. Mutikia appreciate mwathani. Na ngiaria oguo ciana ciabati gukorwo harĩa oguo. Tũrarĩkĩrĩire na ciana 100 rĩa 27, na tũrona ũtugi wa Ngai mũnene mũno. Tutinahũta tondũ where there is a desire, Ngai nake nĩ athondekaga njĩra. Tondũ nĩ ahũthĩrire mũndũ ũmwe tu akiuga niĩ nĩ ngũhe ciana gĩa kũrĩa for the 2 DVBS. Ya mbere nĩ ĩrathire, tũrarire mbia cia mbere, na cia kerĩ cirĩ oho. Huo ndioka haha kũmwĩtia mbia. Mutia appreciate mwathani. Amen. Koguo DVBS ewe gĩtũgakorwo nayo Dithemba 13 nginya 16, na ciana iranjĩra mũtigacitware gwa cũcũ. Tusipelekwe kwa cũcũ. Koguo ero ndũgatware kana gwa cũcũ. Iraje ticha wasitupeleke kwa cũcũ mwezi mzima. Nĩtũrenda gũikara gũkũ twambe tũrutwo kiugo kĩa Ngai. Arafu rĩu twarĩkia kũrutwo kiugo kĩa Ngai no mũtũtware, na mwatũtwara mũgagĩtũrehe tene nĩgetha tũgagĩthia na mbere na Sunday school. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ngũmwĩhoya mũno aciari, mweri 13 nginya mweri 16 ciana no cigũthiĩ na mbere na gũka, na nĩ tũgũkorwo tũgĩciruta kiugo kĩa Ngai. Material cio thira tũhũthagĩra they come from our senior pastor. Doctrine turekaga this DVBS erare nditũ mũno, eragia ũhoro wa divine providence of God. Na nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ nĩ njũĩ nawe ndũtaũkaga maũndũ mangĩ, no nĩ tũrageragia all weekend kũmake ciana citaũke ũrĩa Ngai ahana na maũndũ marĩa mothe mekaga mũtũrĩre-inĩ wao, kana kĩrĩa gĩothe Ngai ombire, he is in charge of everything. Koguo ona mĩtũrĩre-inĩ yao maũndũ mau pete mateciragia ũhoro wamo, God is in charge na nĩ amoĩ. Ũguo nĩguo tũramarutaga, na nĩ njũĩ nĩ maramũheaga both, nĩ maramũheaga vocabulary nditũ. Tareke njigue no ũraheirwo ĩmwe, ugai njigue. Mwanjĩra no ndirona ta mũramoragia. Nĩ mũramoragia. Nĩ nderwo harĩa ĩmwe ĩretagwo concurrence, government preservation. Nĩ mũraigua indo ta icio. Na tũracoka nĩ tũramekithagia igerio. Na aciari tigagai gwakagia njiko na maratathi ma ciana. Tondũ mwana nĩ very innocent. Orio nĩ morimaga, unajua mom aliakisha jiko na exam yangu. Koguo aciari nĩ tũraheaga ciana those papers na nĩo marekagĩra, and we really invest a lot. Koguo nĩ ngwenda kũmwĩhoya maratathi macio ũrareheirwo marore wega, ucoke ũmwĩkĩrĩre failo-inĩ, tondũ hĩndĩ ĩngĩ magĩũka the next DVBS tũtinarĩkia, no tũgũthiĩ na mbere na those lessons nginya irathi-inĩ citũ. Koguo make sure nĩoka tondũ nĩ tũkamoragia, where is your file, waigire kũ igerio ciaku. Ciana cia mĩaka 4 nginya 12, the teenagers no tutarĩ tũrarĩkia kũmark their papers. Arĩa othe marehokekire gũka thikũ. And I want to challenge you parents, be concerned of your child. Like waigua kwĩ DVBS tondũ ũndũ ũmwe twĩkaga in doctrine ĩrigagĩrĩria nginya mũndũ mũgima heresies. Ona wagima na kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũkũhota ku overcome the evil spirit kana false prophets. Koguo nĩ ngũmũhoya mũno mũrekagĩrĩrie ciana na ndũkamũheage wĩra mũno mũthenya ũcio. Rekia gokaga tene kana ũkamũkagĩria tene nĩgetha rĩu tũkĩhote gũtũrana nao wega, tondũ angĩ nĩ maraceragĩrwo, angĩ aciari ona matirarĩ concerned, na ciana nĩ itwĩraga ma, na nĩ ngũmwĩra nĩ itwĩraga ma. Rĩu koguo nĩ tũmũmenyaga nĩ ũndũ wa ciana cianyu. Tera ũcio ũngĩtamaka ciana nĩ cimũthitaga. Nĩ imũthitaga biũ. Koguo nĩ ngũmũ-challenge aciari mwĩkĩrĩre maũndũ maya ma ũngai mũno nginya Sunday school kũmarehe. No ndũmwe ngwenda kũmũkania aciari na nga nĩ ngũikũrũka haha. Aciari mũtikĩnjĩre cukuru nĩ njũĩ ũrĩa mĩtaratara ĩthiaga. Atĩ nĩ kũrĩ grade 1
na nĩ kũrĩ grade tu na mwana athiaga na mĩa no tuoka thĩinĩ wa kanitha nĩ tũrĩ mĩaka 4 to 6 7 to 9 10 to 12 13 and above no tũngĩ no ti mwana waku ekũraya mũno one wa mĩaka mũgwanja tũmũtwaraga o mĩaka na nginya ambĩrĩrie anyite we rĩu oka kwĩra mwĩraga atĩ na ucienda hiyo class enda hiyo ingine ya mĩaka yako please mũtigatũteithie gũtwara ciana the next class rũcio ngĩndũgatũteithie tũtigĩre arimũ we tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩka ũguo aciari ũkarogia mwana ũkamũtwara kĩrathi kĩu kĩngĩ na mwana ũcio bado hajafanya nini rĩu tũkamũcokia thutha na nĩ tũrekire ũguo mũno that DVBS tondũ nĩ twambaga kũma challenge kana nĩ moĩ this basics akorwo ndarĩ aware of them tũmũcokagia thutha agathiĩ agathoma na twana tũtũ tũnini nĩgetha anyite rĩu kwoguo nawe mũciari tiga gũtũteithia tiga kwĩra mwana mĩaka yaku nĩ mĩingĩ thikĩrathi kĩu kĩngĩ no tũrĩ mũcokagia thutha na tũtigũkĩenda gũkĩthumbana ithe tiguo ũndũ ũcio ũngĩ mũciari ũngĩona mwana waku ena challenge arimũ nĩ marutaga wĩra mũnene mũno na niĩ ndĩmwĩraga ndĩ mwarimũ na nĩ wega ku appreciate mwarimũ wa Sunday school kana mwarimũ wa thukuru ũkiona mwana waku ena ga challenge nĩ ngũmwĩhoya ndũkanathiĩ kwarĩria mwarimũ kana kũnegenera mwarimũ mbere ya kĩrathi hena mbatũ gũcuria harĩa ũguo cia ciana if you have a challenge with your child kana mwana waku ena ka problem tiga gũthi kũnyitĩra mwarimũ mahĩndĩ kĩrathi agĩthomithia ũmũragaga moral akaremwo nĩ gũthomithia icio ingĩ 50 nĩ ũndũ wa waku koguo please ĩtaga mwarimũ ũkamwarĩria wega tona mwana nĩ ũkũmuonia kwaga gũtĩa mwarimũ koguo nĩ ngũmũ-request aciari wagĩa na challenge o ta ũrĩa thukuru ũtathiaga kũrũgamia lesson nĩ igana mathiaga kũrũgamia mwarimũ cukuru nĩ twĩkaga ũguo rĩu tũtige kũhũthia maũndũ ma Ngai no ũguo tũkwenda koguo mũtigathiage kĩrathi ũtarĩ na rũtha na ũndũ ũcio ũngĩ wa gũkũtindĩkia na nĩ mũratũrehagĩra twana tũnini mũno na nĩ tũrarĩ na ihinda iritũ mũno ona thaa ici Sunday school mũciari tiga kũnengera mwana athiaka mwana akanyite mwana tamaka ndangĩ concentrate ekũhe mwarimũ ihinda iritũ kwoguo aciari nĩ ngũmũ okorwo nĩ kwenda mwana waku athome thoma service ya mbere kana thome hanini ũcoke ũthikane na mwana waku kĩrathi na nĩ egũthoma tukwenda kũmahe the best tukita gũkũ waste time we want to instill the word of God in our children nĩtwaiguithanĩria aciari nĩtwaiguithanĩria biũ nĩtwanyita njĩkũguo korwo nĩ wanyita ũrĩa pastor leo iga niĩ ngoragwo ndĩ advocate wa ciana na ndĩ mwarimũ wa ciana and I'm tough tuoka nĩ mũndũ tũtũ ndirĩ itherũ na tũnyendaga to instill discipline ĩrĩa njega na ĩrĩa ĩkũmateithia kũguna inyuĩ mũtũte ndũgatũne diaper tutire arimũ maranjĩra pastor leo hatujafika kuchange watoto diaper bado tiga gũtupakĩra tukifika hapo tutawaambia si ndio mko sawa watoto karibuni sasa our teachers bring this little angels and kio Jesu irerekeitwo na tũke kũrĩ ni ũguo mũramũra nĩguo tũratũraga nao gũkũ energy yothe na nĩ mararĩirie aya nĩ ngũhopu mũciĩ aya nĩ amagegani ithe tũrona they are very innocent rũgamai harĩa ũguo ciana ciothe the hope class angel class nĩ inyuĩ mwĩ haha ũguo na ithuĩ rĩu twĩ haha na nĩ tũrarĩkanĩire twende kabisa huko nyuma we have a presentation ona ciana nĩciũĩ gĩthũngũ kindly kimbia mami kimbia nĩ mũrona arimũ aitũ ũrĩa marĩ athaka mũtima appreciate Christ the standard. Thank you so much, our teachers. We have a song. Na nitokwenda kuina rwimbo na mutikarore TV. Tiguo. Sasa muangalie teacher Lea. Want to go? Kindly give me the mics. Oh Lord my God. Okay, we want to present a song
my God. When I'm in awesome wonder, consider all the works thy hand hath made. I see the stars, I hear the rolling thunder, your power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shouts of acclamation and take me home, oh joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and thee proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu. Thank you. Thank you so much, our children. Uguo niguo turerutaga na riu niruo rwimbo ruria turari naruo from 7 years to 12 years. Na riu kahinda gaka niga the teenagers. So teacher Shadrach and Sam, we are waiting for you here. So karibuni sana the teenagers, teens tunawagoja hapa. Karibuni sana, nitumwetereire na nigetha na inyuĩ mũke mũtũhe your presentation. And that note, as they come, niturabatara arimũ a Sunday school. Kwa ikorwo wĩ hau and you have that desire gũthomithia twana, nĩtũgũkorwo na training ya 3 days. Koguo nĩ wega wĩyandĩkithie to mwaka ũkorwo ũkĩmathomithia. Nĩtũbataraga the caregivers, mwarimũ agĩthomithia mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũcugurĩkĩra ciana ithiĩ kĩoro kana tone tũnyuaga cai na maũndũ maingĩ ũguo. Wĩ hau wĩna mũrigo wa ciana, karibu sana nigetha tutungate ciana ici mwathani atũrathimire nacio tũrĩ hamwe. Koguo teenagers, we are waiting for you. Karibuni sana the teens, the teenagers, karibuni sana, nitumwetereire na mũngĩrĩ haha ũguo. Teacher Shadrach tunawagoja hapa. Karibu sana, rekei tũma appreciate magĩũka. Karibuni sana. Hadi mairaga matwaragwo sese. Haya kujeni. Jeni hapa mpange raini. Wacheni kujificha nyuma.
They were divided into three. The two. Okay, the first group is done. The dancers, karibuni sana, tunawagoja hapa. They will be the last group. Karibuni sana, tunawagoja. Give them way, nigetha mahituke. Nimona twina ciana nyingi, give them way. DJ. DJ. Amen. Okay, to appreciate all the teenagers. God bless you.
ndimutirakiona ni turahuthira energy itu wega turamihũthĩrĩra gũkũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nĩ tũmenyete ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na kwoguo aciari othe mwana wĩna mĩaka ya 13 wa mũirĩtu ta nĩ arũgame kuma 13 years and above ta rũgamai. Mũciari wothe wĩna mwana wa mĩaka 13 gũthi na igũrũ ta nĩ arũgame. Mwana wa mũirĩtu tũirĩtu ndĩraria oi boy child mũtikamake no tũgũka harĩ inyuĩ. Aciari amwe na ciana cia mĩaka 13 and above. Nĩngũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ mũrigo mwathani akoretwo ekĩrĩte thĩinĩ wakwa wa kũmentor those girls. Na ngambĩrĩria mũthenya wa Thursday na twĩthiaga nao for 2 or 3 hours. Koguo nĩngũhoya aciari mwĩtĩkĩre kũrekagĩrĩria twana tũu twa tũirĩtu. Mwathani akumio. Ũndũ ũmwe tũranotire na ciana ici kũhoya na ikũhoya na maũndũ marĩa mangĩ no nĩ kũrĩ maũndũ airĩtu aya aitũ marabatara kũmenya. Koguo nĩngũkorwo tũgĩtwarana hamwe nao na nĩngũhoya aciari ndagũandĩkĩra message kindly make sure I'm not doing this for anything else, just for the sake of our two girls. Si ndio? Koguo nĩngũmũhoya mũmarekagĩrĩrie every Thursday kuma thaa 4. Mwathani aromũrathima mũgĩka ũguo na nĩndĩmwandĩkagĩra message na ndamahe homework nĩndĩmwĩraga mũka make sure nĩmeka. Ngai amũrathime mũkĩndehera tũirĩtu twanyu. Amen. Arimũ karibuni hapa na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Karibuni sana walimu wa Sunday school, karibuni sana. Ciana reke itũhe arimũ njĩra. Poreni sana nĩ kũmũiga mũno. Mũtũkirĩrĩrie tu. Arimũ wa Sunday school, teacher Miriam and Chamiriam, karibu sana. Na nĩngwenda tũkuhĩrĩrie haha ũguo. Aya nĩ arimũ arĩa Ngai atũhete at Voice of God Church and Ministries na nĩtũrajoinwo nĩ mwarimũ mwĩtagwo Milka Miskemani. Karibu hapa, nĩ akoretwo na ithuĩ for those 4 days. Karibu hapa. Na Shadia koragwo mwena-inĩ wa music na ke teacher Sam nĩ okoragwo na teenagers. O torĩa ndamũra wenda kũmenya ũhoro wa mwana waku gathi kwĩ mwarimũ ũyũ nake etagwo Veronica, akoragwo kĩrathi kĩa teacher Miriam kana teacher Tracy. Na teacher Tracy nĩ okoragwo na kĩrathi ciana tũtanacinengera gĩkonyo. Tracy nĩwe wambaga gũkorwo nao kuma 7 years to 12 years. Ũtirĩ tũragĩa na mwarimũ wa 7 to 9 years. Nĩkĩo amacombinate. It is so overwhelming na nĩkĩo tũramwĩhoya if you are there na wĩna rĩtana rĩa ciana karibu sana tũtungate hamwe. Ũyũ etagwo teacher Miriam na no ndiraga na twana tũtũ 4 to 6 years na nĩtũkorwo tũkĩmũnengera nginya 7 nginya 8 kũringana na ũrĩa mwagĩkoretwo tũgĩtwarana nao tũkamamenya. Nake teacher Milka Miskemani aratujoinia DVBS na arakorwo agĩteithĩrĩria kĩrathi-inĩ gĩa teacher Miriam. Ngai aromũrathima mũno nĩ tondũ ũrĩa mwĩrutanagĩria na nĩngũhe our senior teacher Tracy to say something to the parents and then Pastor is going to pray for us. Praise God, church. Just allow me to speak in English for this time. But we just want to thank you for the DVBS. It was very good from the funding. We really enjoyed. There were materials. We ate, and there were even people who are going for seconds, and they really learned a lot. And so even for the next DVBS, it's going to be in December. We really want, if you can insist to the children why it is that they come to church, because some of them today, Teacher Miriam asked, and they said they come to church because of their parents. So I think the importance of why we come to church, why the DVBS is very important, because the topics we learn are of very high value. Like this topic was on divine providence. There was a topic on names of God. There was a topic on friendship. We find that it's very important to begin to build their faith. So that's. Thank you so much, Tracy. Praise God. I want to take this opportunity to thank each and every one of us, especially the caregivers. Kuna wazazi walijitolea wakakuja kutusaidia. Wengine wakaomba ruhusa, wengine wakachukua leave. I want to tell you that your labor in the Lord is not in vain. So we thank God for you, and also when we call upon you in the next DVBS, I pray to God that you'll be available. May the Lord bless you. Amen. Okay,
appreciate arimũ aitũ nĩ marutaga wĩra mũnene mũno. Ciana ciainũka tũtithagia gũkũ tuka prepare for the next day, na Ngai nĩ akoretwo akĩmahũthĩra na njĩra nene. Ndĩmwĩraga our labor wa gũtungata ciana it is not in vain. Ngai witũ nĩ onaga na mahinda maigananĩria no arĩ tũrathimaga. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa wendo wa ciana na mũkinyirie kĩrathimo gĩake na wega wake. Karibu sana mchungaji, na nĩ ngũria ciana ciothe ndeherwo haha ũguo nĩgetha tũrathimwo nĩ our pastor. Ũmũthĩ arimũ nĩo tũkwambĩrĩra haha ũguo thĩ. Walimu wetu tushuke hapa chini. Leo tutapigia magoti hapa chini na watoto wetu tunapigia magoti hapo kwa altar wengi. Endeni huko nyuma, twende huko nyuma ndio tukaweze kubarikiwa na our pastor. So karibuni sana watoto, na arĩa megũkũ kanitha-inĩ aciari tigagayukaraga na twana, rekei magathiaga irathi-inĩ magabundithagio nĩ arimũ tondũ arimũ makoragwo me prepared for them. Watoto naomba tukaweze kupiga magoti. Usikaribie hapo Collins, usikaribie hapo. Wachana. Ningeomba sisi wote tukapige magoti hapa pamoja na walimu tukaweze kubarikiwa na mchungaji wetu. Karibu sana mchungaji, na ili ukaweze kutubariki. Amen. Rekei kanitha tuwe moko maitũ na igũrũ tũrathime ciana citũ. Watoto tunapiga magoti ili tuweze kupokea baraka katika jina la Yesu. Let's pray. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Ni asante kwa kutujalia na watoto. Asante kwa kufanya hawa wazazi wawe wazazi. Na ni asante Bwana kwa kuona baraka yako ikikua na ikifanyika. Tunakushukuru kwa huo mkutano ambao umeisha, the 4 days, oh God. We have done our part. Now Lord, we ask you what you promised us in Proverbs 22 verse 6, that show the children the right way, and when they grow up they will never desert that way. Mwathani ciana ici nĩ tũmarutĩte na nĩ twĩkĩrĩte ndeto ĩyo thĩinĩ wao. Now my God, bring to pass all our plans in the name of Jesus. Bless these young boys, these young girls, and keep them, oh God, in the way of the Lord. Hide them in a hiding where the enemy cannot penetrate. And I pray as they grow up, oh God, the word we put in their hearts will never be taken away. Mwathani wanatwĩra ũhoro wa mũhuri wa mbeũ, na kwĩ mbeũ ciarĩirwo nĩ nyoni, ingĩ ikĩrangwo, ingĩ igĩciara igĩtharara. Mwathani, aya mbeũ iria tũhurĩte, kiugo kĩa Ngai kĩgũĩte tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, ciana citũ Mwathani itigathiaga kumwo nĩ nyĩmbo cia Ngai mbaa, kana magathiaga na kũu kũgweta ng'ano cia anoa marĩtwo kana me maũndũ-inĩ ma thĩ. Aya Mwathani megũtũra mamachĩte kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, makahunjagĩria again their generation, makameroka ũtheri-inĩ mũnene ũũ. My Father, I pray that the foundation they are laid on is a firm, unshakable foundation, the foundation of the kingdom of God. Father, we now bless our children, and we pray that their destination and their destiny is led and secure in the hands of the Lord, in the name of Jesus. Father, we want to pray a special prayer, even upon all the teachers. Some of them are working full time. They had, my Lord, to withdraw from that job. Come over and, my God, work on this serious investment into the lives of a future. I pray now in the name of Jesus. Bless them abundantly. Overwhelm them by your supply. Let them never regret. Let nowhere in their life see a deficit because they made a decision to be here. Lord, bless them from their family even to their income and life hereafter in the name of Jesus. Father, we bless all the parents that gave their times to come and look after these children. Some of the parents were with us here throughout the 4 days. I speak blessing upon any parent who showed up to come and be a contributor and a participator in the lives of these children. Bless those parents abundantly in the name of Jehovah God. They are parents that funded this conference. They gave their money. They gave their support. I bless them
in the name of the Lord. Abundantly supply, overwhelmingly, my God. Father, let the floodgates of heaven overwhelm them in supply in the name of Jehovah God. Mwathani ona kuria ciaria mwe marutire ciringi iria cia registration, the 200 shillings, to come and support this work. Bless all these parents who are so obedient and continue working it out in their lives, that they will never lack something to fund their blessing, their children, in the name of Jesus. Father, I pray that all these children will grow up to become somebody. Even in the next DVBS from 13th of December, Lord, I pray that you may prepare us even to invest in the lives of these children. Bless them now. We commit them to your able hands, that God, even as they go to their classrooms, you will bless them. We are blessed as parents and as a church. Thank you for giving us an opportunity to participate in the community, to raise leaders, to raise parents in the many years to come. Father, we bless you and we thank you even for our children. This is our prayer of blessing upon our children. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mungu wabariki sana hata munaporudi madarasani mwenu. Thank you so much. God bless you so much. Our children, you are fear-free and wonderfully made. So when you go to your classes, make sure you concentrate na msikiza walimu. Sindio? Yes, you can go to your classes. Amen. Appreciate rege. Thank you so much. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda mau ma gũtũthikĩrĩria twĩ ciana nĩ twakena. Rĩu nĩ mahinda mangĩ ma ithuothe rĩu kwamũkĩra mũgate wa muoyo, na koguo nĩ ngũmũria na gĩtĩo tũrũgame na nĩgetha tu welcome ndungata ya Ngai agĩũka. Rekei tũmũ appreciate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Karibu sana mchungaji, na nĩgetha twarĩrie ũrĩa Mwathani akũharĩrĩirie nĩ ũndũ witũ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ haha tũkinyĩte. Ngai witũ nĩ tũkuonete. Thengio nĩ gũtũhe mahinda ma kwaranĩria nawe, gũgũthathaiya, gũkũgoca. Mwathani amũkĩre ũgoci wothe na wamũkĩre gĩtĩo. Thengio nĩ tondũ wa mahinda maya mangĩ mega ma ithuĩ mũthamaki kwamũkĩra kiugo gĩaku. Ndambararia ndungata yaku na kũrĩ we Mwathani, na ndahoya ũmwĩtongorerie Ngai witũ, na nĩgetha kiugo gĩothe Ngai ithe witũ gĩkuma kanua-inĩ gake gĩkorwo tu Mwathani gĩathĩtwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ harĩrĩrie ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ Ngai to kũigua tu mũthamaki, no tũigue na twĩke ũrĩa maandĩko maku matũrutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu hũthĩra ndungata yaku na ũtũrathime Mwathani, twĩ haha tũgũthikĩrĩirie we, twarĩrie hawa thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya. Karibu mchungaji, rekei tũikare thĩ. Ngai akũhũthĩre. Amen, amen. Lakini tu appreciate Pastor Lea. Pastor Lea niwe orari director thĩinĩ wa conference cia ciana, na niwe orakoragwo akĩhũthĩka thĩinĩ wa ũtungata ũcio, na Ngai akũrathime na agwĩke wega na atũre agũtirĩre gĩthithi gĩake even as we serve together thĩinĩ wa rĩtana rĩrĩa Ngai atwĩtĩte. Thank you irĩngĩ aciari nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Some of the parents were with us kuma Tuesday gũgakinya mũthenya ũcio wa Friday, and thank you so much for that serious commitment thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Rekei ngĩmũgeithie ithuothe na ngeithi wendo wa Mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Arĩ othe twĩ thĩinĩ wa online, shalom. Shalom. Na arĩa tũkoragwo online twaragia, nĩ twandĩkaga hau ũguo tũkoiga shalom. Ũguo we on Facebook, on YouTube, we know you are a real person and a person after God. May the Lord bless you. Thĩinĩ wa Mwathani nĩ akoretwo agĩtwarĩria maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mweri wa November, na mweri ũyũ wa November, mweri wa 11, Mwathani atwĩrire you are semper invictus, ati we you are always undefeated, ati we ndũrĩ wa kũhotwo, wĩ mũhotani. Na ngĩmwĩra mbara ĩrĩa kaingĩ tũhũragwo nĩ shaitani na mohoti mathi
nĩ mbara ĩrĩa ĩtagwo psychological war. Na nĩyo mũiguaga andũ aingĩ ona makĩaria hihi na gĩkũyũ kĩhũthahũthũ makoiga ndikũgũra guoya, ndũkanyenderie guoya, kana tũmwendeirie guoya. It has everything with frustrating your esteem and making sure that you become a slave and you are desperate no uteithirio. Na nĩkĩo Mwathani aboostaga tondũ kũrĩa tumĩte kuma January, we have gone through a lot which could have amounted to frustrating our minds, our efforts, and our lives. Na tondũ nĩ mwaka tũrarĩkia rĩ, warora ũrĩa ũrerutanagĩria, ũrĩa ũreciragia harĩa ũgũkorwo kinyĩtie, ũkaigua we frustrated. And so the Lord would want to lift us again, atwĩre marĩa mũgereire na marĩa muonete, mũtikae kũrekia kĩoneki kĩrĩa kĩ mbere. Tondũ ti ũhoti-inĩ wa mathaa 24 ma mũthenya, kana ũgũkinyanĩra kwa mĩeri 12 ya mwaka, atĩ Ngai ekaga. Ũrĩa Ngai angĩrekire ira, no eke ũmũthĩ. Praise the name of the Lord. Kwe Ngai mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka ĩyo mĩingĩ mũno, na mĩaka mĩingĩ nĩ ta mũthenya ũmwe mbere ya Ngai. And so the Lord would want us to subscribe kũrĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩkũhotithia kuona rũciũ rwaku wĩna hinya na wĩna mwĩrĩgĩrĩro. Agatwĩra o maũrĩa kũhana, inyuĩ mũrĩ undefeated, inyuĩ mũrĩ semper invictus, mũrĩ makĩria ma ahotani tondũ mũtingĩhotwo. Praise the name of the Lord. Nigetha mwaka ũgĩthira ndũkenyarare na ndũgakorwo wĩyagĩte. Thĩna wanatũma andũ mahoe Ngai ingĩ, ruo rwanatũma andũ moigũkwo ũrĩa manetĩkia. Maũndũ maingĩ marĩa tũgeraga manatũma wĩke kĩũndũ tũtũre makaga ng'ania ageka ũguo. No twagũkoroga twĩra nĩ kĩũndũ kĩna, kĩũndũ kĩu nĩkĩo Ngai arenda gĩtuĩke eroded na kumenya na gutaũkwo that you are semper invictus. Praise the name of the Lord. Ate we undefeated always. Tondũ wĩ thĩinĩ wa Ngai. Mũthenya ũcio twakĩambagĩrĩria mweri 29 mweri wa 10 Sunday ya mũico, Mwathani agĩtwĩra maũndũ marĩa megũtũma mwĩtĩkie mũrĩ makĩria ma hotani nĩ matatũ. Ũndũ wa mbere, atĩ niĩ no ndĩhingagia na no ngũhingia ciĩranĩro ciakwa igũrũ rĩanyu. My promises. Doiga Jehovah niwe mũrĩithi wakwa. That is a promise. I will be your shepherd, and I will take you where green pastures and cool waters are found. Praise God. Agicoka agĩtwĩra ũndũ wa kerĩ, my presence, gũkorwo ho gwakwa, is a guarantee. Andũ makĩoya roni gwa sako kana fegi, nĩ gwĩtagwo andũ metagwo guarantors. And God is presenting himself here as the guarantor. Ate aroiga, I will cover you. I am there for my niĩ ũrĩneagwo na rĩtwa rĩakwa, ũrĩtũragio na rĩtwa rĩakwa, ũrĩhotanaga na rĩtwa rĩakwa. I become your guarantee. Praise the name of the Lord. Na ũndũ wa gatatũ Mwathani agĩtwĩra, now mumete kũrĩ niĩ, ũguo rĩ mũrĩ ta niĩ. You are warriors, for you come from a warrior. Praise the name of the Lord. Oguo, you are semper invictus. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkanĩtie na maũndũ macio matatũ, atĩ Ngai nĩ aigaga ciĩranĩro, atĩ gũkorwo kwa Ngai gũtirĩ gwatĩra onarĩ. Noguo nĩguo tũraruta ciana tũkĩaria ũhoro wa providence, not provision, but providence. Providence nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa mothe mathiaga na mbere thĩ ĩno, ona kũrĩa ngoma arĩ thaa ici, aigĩtwo kuo nĩ Ngai. Gũtirĩ ndagĩka kana second ĩrahetũka ĩtarĩ provided for by God. God is the one who is operating. He is operating the whole world. Then you are one of the subjects no tutinagĩthoma, no ũkorwo nĩ tũrĩkĩmĩthoma level ciao ciathiĩ na mbere gũtaũka. Ĩtagwo tugaga Ngai witũ is both immanent and transcendent. Immanent nĩ kuga atĩrĩrĩ, he is presently involved. Ũrĩa kũrathiĩ gũkũ thĩ, Ngai ekuo. Ngai ti ta thaa ya rũthingo-inĩ ũrĩa ĩcetagwo ĩgatigwo ĩcetetwo ĩthiage. Ngai ndatigire aceti thĩ ĩranage thaa 7, thaa 8, whatever. God is present, active, and God is here with whatever is going on right now. Together. Praise the Lord.
Ngai anyitete maundu mothe ekuo daikaraga iguru in the detail of everything going on. We are not set like a clock ati turathie ta thaa tusetetwo tondu mundu ria wathondekire thaa ndari rutha-ini iyo kana tiguo atuneire manyu agituna ihiga agitura tugicurie na twikirage thiage no kinya tutimoi Ngai ndasetire thi agithie akimitiga. He is running it. Iyo niyo itago immanence of God. Na Ngai witu ni transcendent. Ngai witu ni akoragwo iguru kuga thiini wa maundu maria marathie na mbere ti party ya mo. Ngai iguru wa mo niwe muthamaki, niwe wathaga riũa rirugame, niwe wathaga mbura na ndangikarario ni kindu tondu niwe wi iguru wa maundu mau. Uguo tugaga God is immanent and transcendent. Ngai gutiri undu wikekaga no na daimono iria cigocibaga kunia takinie na irotoma ugaitome. Praise the name of the Lord. Daimono icio kuria irabangira Ngai hau kando. Praise the name of the Lord. Kwa ngoma hau kando. Uguo nigetha itikahiuhie icinga undu ingioka cigurarie mundu wao wa Ngai. Uguo kinya muringire ni harathimwo muringire ni kana no wa tennis kana no wa mubira wake wa hockey kana no wa mubira uyu wa kurugaruga. Uguo kinya muringire taru uri uringitwo ni uthimeirwo ndungioragwo ni muringire ucio. Roro ria muriganitio murega thina uguo gakuringite ni gathime ni koyo gatingigutumbura. Praise the name of the Lord. Because the providence teaches us that God is there. Na njira nguĩ tũroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ta mũhĩhia wa mbembe. Mũhĩhia wa mbembe ndathamaga riko tondũ nĩ ta kobucia ĩkĩ atĩa ĩcure aikaraga hau. He is in the refinery. Presence ya Ngai nĩ ta ũguo mũhĩhia wa mbembe ndangĩamba gũthiĩ, wa mĩtungo no athiĩ no wa ngara ndangĩkathe arorete ũguo tondu nĩoĩ ĩmwe ya cura no ĩmũkosti mbembe ĩyo kũmĩra hau kana tiguo yagĩte kũgũrwo nĩ mũndũ. Ũguo nĩguo Ngai ahana. Ũguo mariko marĩa mũrĩ inyuĩ mũkĩhĩhio mũhĩhie ha. Rorĩa mũriganĩtio mwĩre tiga kuga gwaku nĩ kũhiũ mũhĩhia hau. The last time I checked with my pastor, he said the roaster is around. Praise the name of the Lord. Ũguo rĩ Ngai witũ rĩ aragĩtwĩra my promises I will keep. My presence is guaranteed. And now you are warriors. Go ye into all the world. Praise the name of the Lord. And I will be with you to the end of the age. Ndiri hindi ngamutiga kana ndimutigirire. Agicoka agitwira Sunday ya mbere ya November ati wira-ini Ngai witu egutuma tutikanahotwo ni undu wake wira urokira ha tondu kiheo kia mbere kiria Ngai aheire Adamu amuheire wira. Ngai arutire wira akiumba thi na indo iria ciothe ciekuo. Mundu uria ombire representative wake amuheire mugunda wa Edeni aurorage. Kiugo kiria kihuthikite hau thiini wa Hebrew erirwo dress the garden, cultivate the garden, work on the garden. Praise the name of the Lord. Aheire Adamu wira. No gitueria wega muno mandiko moigaga ati nake Ngai ni aceragira Adamu kou mugunda. Ngai aceraga wira-ini. Praise the name of the Lord. Ngai okaga haria urutagira nigetha akurathime. Ona agikora Gideoni amukorire kihihiro-ini gia thabibu. Praise the name of the Lord. Uguo ri why work? Ngai aratwira you are semper invictus at your area of work. Why? Tondu ungiehererio wira niwehererio platform ya gucererwo ni Ngai. Tondu Ngai ndarathimaga bure kindu empty. Ngai arathimaga wira uria urutikite. Praise the name of the Lord. Uguo riria riothe mwathani aratwira you will be successful at the area of your work. Mwathani arenda witikie uria wikaga Ngai no akurathimire hau. Bwana asifiwe. Hau urutagira Ngai no aharathime. No na hau urutagira. Tondu the work of the enemy is to make sure that any avenue leading to the change of your life is blocked. Uguo shaitani yeheragia wira tondu nioi Ngai ndaceraga kundu gutari wira. Nigetha urwo ni hinya uge ndukuroka.
Orwo nĩ hinya onine kawĩra kau. Orwo nĩ hinya wambie kũhũra kana gwĩka maũndũ ona mũrimũ oko tũrutaga wĩra-inĩ nĩgetha twage kĩrathimo. Ngũĩ yoka ĩtũninaga esteem, ĩgatũnina hinya wa gũthiĩ wĩra. Ũguo ũrĩa wothe kũrĩ wĩra nĩ kĩndũ kĩmwe tũbatiĩ kũgitĩra na kũmenyerera, tondũ wĩra-inĩ nĩho tũcamanagia na Ngai. Praise the name of the Lord. He mũndũ mwainire rwĩmbo akiuga, when he calls me, when he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer. I will be working. Praise God. Nitukinyie hau ino ni service ya Gikuyu. No na njira nguhiro igatiriri. Riria kanjita nie ni ngamukiria na ngakorwo handu ngiruta wira wa mwathani. Tondu hau wira-ini tajirai ni itonga iriku muwe mutagwetaga mawira maria cigite. Gitonga giothe tukiaria uhoro wakio twiragwo nona kambunina, nona mugunda muna, nona hana. Tutigwetagirwo ati mundu ukoni gukoro uyu ni mutonguma. Ungiuria mundu ucio agutaririo tonga wake egukwira the impact at the working place. Na uguo niguo shaitani endaga. Ona mundu muthini nduragia kiuria rutaga ku. Ni uri werwo uyu ndari kanyamu koria rutaga ku. Taroria muriganitie urie we uri werwo ni atigana no ndari kindu. Gutire kiuria giukaga atiriri arutaga ku wira. Tondu werwo ndari kanyamu, werwo ndari we hatire wera. Hatire wera pastor. Uguo na njira ngwendererwo atiriri uyu uri ona ndumu ya kudumu nyenjeri ndangihota gwika atia kumiona, tondu mbia icio ciumaga handu haria harutagirwo wira. Kana tiguo? And so the Lord is telling us that you are undefeated at the place of your work. Ndugetikire kuhotwo haria urutagira wira. Praise the name of the Lord. Haria urutagira makaboroke otindi uguo hatari kindu, no ndukanetikire herwo ati hatire. Praise the Lord. Tondu andu aria metoro muno ni andu aria matari na kanyamu. Gwa itongo toro ni wagire. Toro ria muriganitio muri ukagira thaciga na brother kana sister. Toro ukoraga kwa muthini uguo akinyite kamurengeti uguo na ni gwa gukombora. Landlord akahetukira na kuga gituguta rugirie igwa akaririkana ndurihite mieri igana niwe ni ukuma uria ni uguthie wage kuriha no kome mutingeikara nake wega ekuigua hetukiria ruhiu nyumba-ini yo ya mabati oigue na oigue iga no ene njirega kweheria mundu oigue koguo no kubanga kwambia gubanga indo tondu andu aria matari wira manako gatoro na kauti ka Ngai. Maneko ni moigaga ati endo ake ni amaheaga toro, no ti toro wa gutira wira. Roria muriganitio mwira rora mandiko wega. Ngai aheanaga toro thutha wa wira. Mundu anoga niguo ka rest. Ngai agatuma meciria make matigatangwo muno, akahuruka ni undu wa minoga, akaroka kwarahuka athie wira. Praise the name of the Lord. Uguo ri Ngai witu agatwira wira-ini ri ndirenda mwitikie you are semper invictus. How Ngai akohete, Ngai no arathime nothing to something. Praise the name of the Lord. Aigetwira atiriri nigetha tuhotane wira-ini ri. The work is in plenty. Ndukanagure uria andu moigaga ati gutire wira. Ni kuri na wira. Taru kuri andu marari guku wira na ciana. Mara miria ciana, mararora ciana ria kuroira gacige ikuruka staircase ino, magaikara makarugira ciana. Eterera Ngai ni aroka kurathima wira. Ngai ni aroka kuriha wira. Tondu Ngai arahaga arathimaga wira witu. Uguo wira wikuo na Ngai hau ugukorwo. Praise God. Kana ndu yona Jesu kuri hindi ariria kiuga ati hari hindi athiete uguo around agikora andu matari wira. Agikora amwe magiuka rucini tene akimahe wira, angi akimahe thaa thita,
agiake mahe hwaini arafu gukigia na confusion thiini wa mathayo ahwaini makirihwo ndumwe na arucini na hau niho horeirio atiriri githi aya matiukire late gwathi ati amarihwo nake Jesu akiuga mweneri githi to uria mugukiiguithanirie tondu Jesu ni aheanaga wira kuri andu already maheirwo rucini kuri angi mekuheo thaici na kuri angi mariheo 11th hour gugituka muno no murihani mano ari kuriha. Praise God. Kuri mundu already we wira thaici kuri mundu ungi nake ni hindi CV ciake irarorwo kuri ungiona ndari ara apply no Ngai mwene mawira hau urathie Ngai no ekuharathima. The work is plenty. Ndugetikire kwenderio ati wira gutiri. Undu ucio ngitukirwo ni mwathani ati wira ni ekurathima. Your work will be blessed. Ngai arathimaga wira wapendwa. Reke twinyitirire handu Ngai ni eguturathimira wira witu. No ndu wa gatatu mwathani agitwira wira ucio aratuhe turute wega turumie wega tondu wira ucio niguo uri turathima. Praise God. Ni kuri urio no wathondekire kanyamu gaka hari mundu uri uka YouTube kana uke thiini wa Facebook akore ngihunjia aikare thi athikiririe kihunjio orie mutungatiri uyu ri akoragwo ku na no nyende guthie jigue Jehova wega maguru-ini make. Praise God. Do your work well. You never know who is that person asking of your whereabouts. Praise the name of the Lord. No kore kuri undu wekika Ngai ni atema njira kana ni kwagea na kiundu kingi a destiny helper agatumona there must be a place of connection na ni Ngai umithondekaga na ekoragwo egereire wira-ini. Tukiuga undu wa muico ati your work will reward you. Wira uria urutaga no ugukuriha kando na kurathimwo wira ucio no ugukuriha tondu Ngai ni mwihokeku. Naguo muthenya wa Sunday ngimwira riria riothe wamenyeka hari urathimagirwo thu ciothe igeragia gukwehereria hau urathimagirwo thu ciothe ciendaga wehere hau urathimagirwo. Uguo Ngai agitwira atiriri know how to handle your enemies tondu waina wega icio thu waruta wega icio thu wathukuma wega icio thu waheo kirathimo kina icio thu maundu maingi ni matumaga thu ciuke mundu onekana kirathimo. Riu mwathani agitwira undu wa mbere wa kunina thu icio ri ni kureka thayo wa Ngai utuikaragie. Praise God. Let the peace of God keep you. Bara iria shaitani aruaga ni cia gutwehereria thayo nigetho tule uritwo ni hinya utule ngoro yaku irituhagirwo utule origagwo kai Ngai agutwireire mariku na ungitwiria wega. It is because when you thire kurwa bara wate thayo waku waga gwitikiria mwathani ahandu bara tondu bara ni ya Jehova. Praise the name of the Lord. Guard your peace. Shaitani endaga thayo waku ndukana wone. Tathiona wira-ini rucini urore observe maundu maria marekika mundu uria uguthukagiria muthenya madakuringaga ruhi. They never go physical but they go psychological. Ukarageria mundu akurorete oguo kana thimu-ini ukamuragia madam gwenda unjire atiriri ari o thimu-ini no yo ara scroll gwenda ukuria atiriri hindi yo nawe na thiini kamepanda ukaiguaga kawe o wira-ini uyu ndindire hangi kwariria na no thimu urarora kaunyararite atia nawe ndararia oriri waria akuria no arikia hari ogutigarite ri ukahuruka kumagia na how the words you said will be used against you. Tondu shaitani aruaga bara psychological ma ukaheo first warning wira-ini tondu ni mani urumanire na niwe no ndure mutongoria ndaroiga atiriri ta ndramata icio ria guguthiete na mbere nigetha muscroll wa thimu arorwo no yonge aroro ugakora shaitani aruaga bara psychological kinyona gwaku mucie thiurore kaundu karia gatumaga mukano iguru no ria muikaraga nake either ciana kana muthuri waku kana mutumia waku. The triggers they are meant to hit you at the center of your life, which is in your psychology inside you. How neho shaitani agothaga nigetha kinya neighbor ona guku ne andu igana mathamite na ndu athamire ni undu ati wakuremwo ni nyumba kana ukorwo nyumba yo ina thina
nĩ neighbor tu. Neighbor ekĩraga rwĩmbo ũguo wagĩa na ageni agekĩra rũrũ rwa ũrĩa rwa mũthuri wĩraga kũhurũka. Ona we warũgama ũguo gĩciria atĩ he rwĩmbo rũndathimaga ũkaigua mangita iria ciroka meciria-inĩ no ici cia neighbor. Todo the battle is meant to take away your peace. But the moment you guard your peace, God shall handle your enemies. Biashara yo kũmĩhũra o makĩaragia o makiugaga o magĩkaga no thayũ waku customer tonya mano ũkũmũhe smile na no ũgũcokia change ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ndũnetĩkĩra thayũ waku ũtuĩke affected. Praise the name of the Lord. Mwathani agĩtwĩra the way to handle your enemies nĩ kũmarathima o handũ harĩa magĩrĩirwo nĩ kũrumwo tondũ gwĩka ũguo nĩ ta kuoya makara mahiũ ũkamũigĩrĩra mũtwe kũmuonia thayũ etereire ngũĩ. Praise God. Nĩigana akinya nogu nĩ bara maũrũĩte ũgoka kũhũmũkĩra haha. Haha no korwo nĩ ihũmũkĩro no ngĩthaka no korwo ũrenda ningĩ kũmbũka tondũ ona gũkũ thũ ciko cirio gũkũ marakũrora ũguo marenda kũmenya megũkũrutia ha nawe ũkũmbũka ma njoya ikũmunyũka harĩ ũkahũmĩra ũkomba rũrĩ mũgĩkũyũ oigaga atĩa yahũma ndĩrĩ mũtĩ tomba kinya rũrĩyo-inĩ. Rũrĩyo nĩ the sweet potatoes. Ũkoraga nyoni yahũma ndĩngĩhota kwambata mũtĩ igũrũ yũmbaga rũrĩyo igũrũ ĩgoka ĩkanyitwo nĩ kĩrĩa gĩkũmĩteng'eragia. Ũguo nĩguo thũ ĩhũmagia mũndũ ũngĩaga thayũ ũhũmagĩrĩra ũkahũmĩrĩra ũgakinya handũ ũkoiga ndũĩ ndikĩrĩ na wĩki. Yani ũmunyũrĩtwo tarore mũriganĩtio mũrie ũtigĩtie cigana njoya cia kũmbũka ũmunyĩtwo kũmunyũ thayũ ũkĩeherio ũgathamio nĩ neighbor ũgathamio nĩ mũndũ wa kanitha ũgathamio nĩ mũndũ wa hau thoko ũgathamio kwanyu mũciĩ. Yani ũthamĩtio thayũ ndũrĩ wawona ndũĩ nĩ wa rangi ũrĩkũ. It is the tactic of the enemy. Now fight him back by making and keeping and minding your peace. Praise God. Thayũ nĩguo Jesu atũtigĩire na gwĩ thayũ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ thingata thayũ na nĩ ũkũhotana. Praise God. Na niĩ nĩguo thingataga. Niona haha kanitha-inĩ ũyũ ndigwĩciria he mũndũ ũngĩririkana twanaikara nake tũgacira atĩ ndaiguire ngĩiguaku niĩ ngĩigua mũkĩnyona ngĩigua na maya niĩ ndiguĩte nĩ ndĩciguaga no niĩ ndigĩtĩkĩra ipakorĩti thĩinĩ wakwa atĩ o ndakuona ngakũnyitania no ndaiguire ũgũkĩte wabici kũnyona nĩ gĩtũmi kĩna kamba gũkwĩra no he handũ ngwendaga tũthondeke tũrathondeka kĩ mũndũ witũ tokorwo no gũkĩte gũthima ũrore kana nĩ njũĩ ũkore arĩa ndĩ nao ningĩ ũmere ona nĩo ndeto ĩrĩkũ nĩ tũmbũke njoya imunyũke mũkarora niĩ ndokanjigua atĩ ngwendaga gũkuona wabici tondũ ndĩraigua tũmaũndũ niĩ ndiguaga niĩ ona kuona hapana mono na gwĩciria akuna niĩ maũndũ mau ndimoĩ niĩ ndiũĩ ũndũ ũrĩkũ rĩu tarora ũcio ũngĩmbũria nĩ irĩkũ pastor ciaku atĩ angĩgwĩta wabici mwari irĩkũ mimi sijui tondũ ndĩna kĩndũ gĩa gũte nĩkĩo ndĩragitĩra. I have peace that can be lost and I know it is delicate and once I lose peace ndĩrĩrũgamaga haha kũmũthomera. Ngatiguo ningĩ mũrĩa mũrangorera maitho nĩkĩ tondũ ndĩraigua violence thĩinĩ wakwa bara wapi vita nataka vita tondũ ndirĩ tha rĩu agĩcamania na pastor rĩa nĩ egũkũria atĩa. Praise the name of the Lord. Wĩna thayũ rĩngĩ agakwĩra na we ndũrĩ na tha we ndũrĩ na thayũ tondũ thũ ĩcaragia thayũ waku thayũ ũkawaga piũ mana nĩ thayũ waku ũgathiĩ harĩa Isiri ũkagũra gatenge ũgagatuma wega na ũgagekĩra no waringeo gate thayũ wawagĩra hau kinya nduthi igũrũ mũndũ wa nduthi ũramũria ũrenda kũnjũraga ũndĩ na nĩwe wetirie nduthi na kwĩ ndoro nĩ iratenderũka
kinya makanga stage umorotagire haraihu we ukaigwa moiga we tareke hetoke na arihe enda riu nakuo kuu wahota gukora nake shaitani yahandite mundu ungi uria wa gukumania gathayo karia kaimaho kanini thayo tumenyerere undu ucio ungi atwirire ni ati face your battles by assurance of God's presence. Nduri wiki mwari wa ithe witu, muru wa ithe witu, nduri wiki. You have God on your side. His presence is a guarantee. Uguo ri tigana na kurwa na thu. Undu wa gatatu uria mwathani atwirire ni ati rely on God to meet his promises to you. Noguo niguo turoiga muthenya wa umuthi. Rely on God to meet his promises on you. Ikara wehokete Ngai ati ni egucamania na mafataro maku. Ikara wehokete Ngai ati ni egwika ciiraniro ciake muturire-ine waku. Ukiruta wira maaragiria wira ucio. Ukawiraga wira uyu, you are a promise of God. Like when we preach and when I serve here at Voice of God, I am always reminded of kariko karia twari na Ngai tukiambiriria. Riria njetaga na riria ato launchaga turute wira wake. There was a promise of God. And so every time I wake up, I opt for the promise of God that I had. Praise the name of the Lord. Wira uria Ngai akuhete ni kuri kindu kiria kia urugamirie riria mwarikanagira mwambie. Ni wahoire wira ucio, ni warutire wira ucio igongona, wanatuma na mahoya ma wira ucio, rugama na kiraniro kiria Ngai anaria kia wira waku. Praise the name of the Lord. Nguririkanaga mundu wetagwo Jacob. Theinie wa Genesis 29 verse 15 kinya 30, nayo ndikwenda tumithome. No ni ugukora mundu wetagwo Jacob nigetha akarathimo na agie na indo kuri andu mamweheragiria kirathimo giake theinie wa wira. Mundu umwe munene wetagwo Labani ari mamawe, na Jakubu athie kou ari murathime ni Ngai. Haria ungirikana Jakubu matigana na nyina akirwa ringe athie kinya kuria mamawe aikaraga nigetha muru wa nyina ndagoke amurage mundu gwitwo Esau. Haria Jakubu araririire utuko cio ni ageire na kiraniro na Ngai, na akinyita muraika uria wa mwaragiria akimwira ndigũkũrekia kinya undathime, akiurio ritwa agituo Israeli uria murathime. Na hau akira Ngai ndathie ũngĩkandathima ningacoka haha Betheli nigetha njuke ndute gicui gĩa 10 na ndute igongona rĩakwa. Oguo akirathimwo ni Ngai agithie murathime, the promise. No akinya kuria agikora thu ya wira. Mundu wetagwo Labani arutithirie mwana wa mwari wa nyina wira miaka 14 wira wa tuhu. Akiruta miaka 7 nigetha ahikie muiretu uria endaga, akigarurirwo ni Labani. Akirwo ninge no rutire nge 7 nigetha wone uria urenda. Akihikithio airetu eri anyina omwe na akirutithio wira murito. Tatara mundu wa gutereire time miaka 14. Nwe miaka 14 ni mundu rekire 8 arathi form 1. Mwana akagio akarerwo agathie cukuru akarekia agathie hae nawe hau ogithiururukio. Mundu ucio abatie gwikwo atia? Discuss the uncle. Tondu rĩngĩ mama nĩ matũhiũragia mũno maũndũ-inĩ maingĩ, kana tiguo? Njigua atĩ mama no ethwe kinya kũ? Mama aya nĩ aya Labani. Jakubu athiũrũrũkirio agĩcoka akĩrwo ũgacoka ũtarĩ kĩndũ. Kinya Ngai akĩringa kĩama akĩrwo nĩ mamawe, mbũri iria ciothe iria ciaragwo cina karoro nĩcio ciaku. Ngai nake tondu irathimo ciiraniro ciake ciarĩ igũrũ wa Jakubu ni amwirite ni ngakũrathima. Jakubu aheire athire agetua mahuti matukanite akihe mbũri yaciaraga cina maroro. Ngai no ahũthĩre kinya umbuthĩ akwambararie we tũtoĩ ũthiĩ harĩa gacumbĩrĩ. Kĩranĩro kĩa Ngai gĩakinya gĩtihingagwo nĩ mũndũ. Rely on God's promises. Ona maheni matonya Jakubu arathimirwo kinya kwĩ mũrũ wa nyina Esau. Atumanaga no tonga munene muno, akira brother yake niĩ nĩ ndatongire ndĩrenda ũndekere tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ta itonga cia Isaka.
Praise the name of the Lord. Family ya Isaac emenyekanage uria yatongire. Tondu warugama wira-ini na ciraniro cia Ngai, Ngai no agoka kuhingia kiraniro kiria kwirire. Erete Jakubu ni ndakurathima na nduretagwo muhenania, we uri Isiraeli na ningakurathima no giotonga. Praise the name of the Lord. Ngai ni oi na ni aroka hau akwirire, ndukae kurwo ni hinya. Rora muriganetio kumwira ona korwo ni utindikitwo ni maheni muno. Uhenetio ni andu hari orutagira. Andu makombaga matirehaga. Andu mokaga magakuhiurirwo makoimagara. Andu mokaga mageka. Ngai wa Jakubu uria wahenetio ni Labani arokuririkana. Nigetha okia kurihe kuria guothe uthiururukite. Ngai ni arathimaga wira. Ciiraniro cia Ngai ni ihetukaga maheni. Praise God. Ngai agoka akeyonania. Dirikanaga mundu umwe wanjirite ati egutura rugamite nani na ni ahenirie no na mundu ucio ni ndimuturatheire na Labani. Labani iguru no ukinye oguo wone ndoimanja gucenduka hanini ndukanarigo ndathiko ria atiri ni iguru riria riega riri ndaingira ingigakora muhenania wahenetie kana ni B ni no uthio gitonye B handu ha A no ucoke ugicoke na ihenya ndugakihingiriria korwo na mirango. But kuri andu professionals in deception. Tarorole muriganitwo murie nuri wahenio we ugacorerwo maheni ne mundu ugacoka kamuria githe tutiraragia nawe ira nie le ukamura tiga kunjoya oguo katari wioro nie mundu kui akoiga ndekete atia ndakui ona ndari akuona agakugaruruka kuri andu ahenania na nitoi ithe wa maheni no. The principal of that school is the devil. Maandiko moigaga na keithe wa maheni ni ngoma na gutire undu uhuthikaga thi yothe wina hinya munene ta maheni. Liars na maandiko moigaga ni makahingiririo nja. Jacob no tondu ari na kiraniro makinya ona professional icio ciothe ciarekio ground. Jakubu no atahire kiria Ngai oigite ni akamunengera o kurio hene irio Ngai arotumotherio gukinyire ku wone kamwene ni gakumira no koimira we sawa gukira uria watonyete thiini wa ritwa ria Jesu. Rely on the promises of God. Ngai nio ndeto yaku kana ni kurogwo kana ni guthiururuka ndiki ndukagire na thina. If you are standing on the promises of God are yes and amen na no sire higa. Amen. Rorayua ni bamwire umirire kana ndukae kuigwa tongiurwo ni hinya. Mundu akiruta wira ona ni athiagirwo ndikire ndiroiga turirai na ciarano cia Ngai kinya promotion ya mundu no suspendwo ni undu wa mundu ungi urenda gukuhingiriria. Tariu kuria mwandikirwo kana murutagira ona mwe kinya ni maritaire matambararetio makinye haria Ngai endaga makinye tondu kuri hinya wokire ukiagagia nake mundu uyu akiagaga onake akiyeheria cirano cia Ngai akihotwo. Promotion yaku akorwo ikiraniro-ini kia Ngai mandigatira muthenya ono cio ndigatira. Akorwo ari handu Ngai oigete Pastor Kinyanjui will become a voice in Kenya, East Africa or West or Central or Africa or in the world, gutire mundu karogamia, I will still stand there and declare for the Lord. Promotion ya Ngai yoka wiciraniro-ini cia Ngai mano ukarugama. Twiragwo uhoro wa mundu gwitwo Danieli kuri hindi muthenya wake wako barario wakinyire wa promotion. Andu aria arutaga wira nao mamakikora munene makimwagagia nigetha Danieli daga promotwo. Tareke tuthome thiini wa Daniel 6 verse 3 to 5. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Danieli 6 muhari wa 3 kinya wa 5. Maandiko maratwira ati mundu gwitwo Daniel ari mundu weyumiritie na njira ya mwanya. Maandiko maroiga Danieli nionekanire onarua ati ni akirite atongoria na anene acio angi othe ni gukorwo ni akoragwo na roho mwega muno. Ni undu ucio muthamaki ageciria kumutua mutongoria wa bururi ucio wothe. Promotion
Verse 4 koiga hĩndĩ ĩyo atongoria na anene arĩa angĩ makĩgeria gũcaria itũmi cia gũthingata Danieli nacio igũrũ cia gũthitanga to accuse cia gũthitanga Danieli nacio igũrũ rĩa ũrĩa atwarithagia maũndũ ma bũrũri. Marenda gũcaria gaps thĩinĩ wa leadership yake, no mationire gĩtũmi gĩa kũmũthitanga kana ihĩtia, nĩ gũkorwo arĩ mwĩhokeku na gũtirĩ kahĩtia ona kanini konekanire thĩinĩ wake. Verse 5 ĩkoiga ũũ, andũ acio magĩkiuga atĩrĩ, tũtangĩnyita Danieli na mahĩtia moimĩte dini yake rĩ, wĩtĩkio-inĩ wake rĩ, tũtikona ũndũ ona ũrĩkũ wa kũmũthitanga naguo. Praise God. Danieli agĩkinya hahe promotion nĩ kũrũgama na Ngai. Andũ aya makiuga mũndũ ũyũ mũtongorerie wake tik, mũndũ ũyũ mũikaranĩrie wake na protocol-inĩ tik, mũndũ ũyũ kinya ũgĩ-inĩ nĩ ahetũkĩte, tũngĩmũrutia ha ndagambarare. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna Ngai, promotion yaku it will be for sure. Praise the name of the Lord. Warũgama na ciĩranĩro cia Ngai, ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kwambarario rĩtigatĩra. Andũ aya moigire rĩu no tũmũrutirie kwĩ Ngai. Automatically andũ aya moiga ũguo, moigire now our battle is not against Daniel but against his God. Hey, praise the name of the Lord. Wehoka Ngai bara ciaku, na nĩ tũĩ rũgano rwa Danieli atĩ thutha ũcio andũ aya nĩ matũmire kinya ikio irima rĩa mĩrũthi, no mũndũ ũyũ akiuma irima rĩa mĩrũthi tondũ ndiamũrĩire, tondũ mũndũ wĩ ciĩranĩro-inĩ ndarĩagwo nĩ nyamũ. Praise the name of the Lord. Promotion ona ũngĩkorwo tindĩkĩtwo atĩa, ona ũngĩkorwo ũrambarario ũgĩcukithagio ũgaconoragwo ũgĩkagwo atĩa, mũthenya waku wakinya magakũgĩra harĩa magũikĩtie. Praise the name of the Lord. Ona rĩrĩa Moridekai nĩ ũndũ wa kũrũgama na Ngai na mbarĩ ya Isiraeli ihinda rĩake rĩa promotion rĩrĩa akinyire, Hamani ndatĩririe mũthenya ona ũmwe kwambarara kwa mũndũ ũcio gwĩtwo Moridekai. Ngai ndagĩgũkore kũrĩa ũtĩrĩirio kwambarario akwambararie. Ngai ũcio wa Danieli akũrute harĩa ũigi noetwo, marisachi wekire kana CV waneanire ĩkĩhithwo na kũu, mũthenya waku wa kumbũrio maũndũ mau. Nĩ kwa application ingĩ tũikagia cikaruiganĩra. Moridekai page yake yate nĩ ahagũrire mũbango wa andũ arĩa mendaga kũraga mũthamaki, page ĩyo yatũrĩte tarĩ yahingũrwo. No Ngai wa ciĩranĩro mũthenya ũrĩa wakĩire mũthamaki orwo nĩ toro ũtukũ, aguũrĩrio page, ma page ĩyo noyo yathire. Kũgĩtuĩka he mũndũ wagiririe we ũragwo we mũthamaki, ona ndũngĩrĩ toro haha, agĩũkĩra ihenya akiuga mũndũ ũcio ekirwo atĩa. Akĩrwo mũndũ ũcio atũrangĩti-inĩ, akiuga mũndũ ũcio nĩ njarĩrio mũndũ wĩ hau nja oke nĩgetha ndĩmũtũme. Mũndũ ũrĩa warĩ nja nĩ mũragi wa kĩroto na kĩoneki kĩa Moridekai. Arĩ Hamani ĩyo ahũgagũrĩte ũguo mũtare na andũ tondũ tumaga mũciĩ tũtarĩtwo, nĩ wega kũragia ũtarirwo atĩa ũkiuma mũciĩ. Tara ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ ũgũtarĩtwo atĩa, ũkwĩrĩtwo ũkoige atĩa, ũkoneki ũgeke atĩa. Kaingĩ andũ arĩa matũtaraga mĩciĩ nĩ matũteaga. Mũndũ ũgwĩtwo Hamani maraire magĩaka njitĩro na mũtumia wake Zereta akĩmũtara akĩmwĩra rĩu ũthiĩ, nĩgetha kamũndũ kau gũgĩkinya thaa 4 gakorwo gacunjurĩte ũguo nawe ũkorwo nĩwe mũnene. Na ndiũ nĩ ũnene ũrĩkũ acaragia tondũ akĩrĩ o mũnene. Ona no mũkũririkana ona mũthuri ũngĩ wĩrĩga kũhurũka thĩinĩ wa atũmwo 5 etagwo Anania, atarĩirwo mũciĩ akĩrwo thiĩ uge mbia cia mũgũnda no irĩkũ, agĩkinya mbere ya atũmwo akĩũrio no ici tu, no ici, agĩikara ngani, ũyũ mũtumia ũgakũrora mũthee, akĩũria kaĩ mũkĩigire mũthee atĩ, no mũthee ndetie mũgũnda hena indo, kamũkĩigire mũthee atĩ na he indo ekũrehete kanitha na mũtikĩrutaga wĩra wanyu nĩ gweterera mũreherwo, ithe ndarehire, kamũmũigire atĩa, tokorwo mũramwĩra hũre thimũ ciũke. Agĩkĩrwo makinya marĩa ma mũthiko na matiĩkĩte atĩa, matirĩ marahora, nake akĩringa thĩ, ciana cia ndigwa ciĩ mũthenya ũmwe ithe na nyina magũire kanitha magĩkua.
ni undu wa mataro matagereire. Ringi ni wega kwiyuragia your advisors kana ni promotion marago push towards it, kana ni gukweheria marakweheria in the promotion. Mordecai muthenya wake wa kiraniro kia Ngai yete Muyahudi wothe ndabatie kuhotwo ni makiria ma muhotani ugikinya. Muyahudi akirutwo gate-ini ti washimani wa kuroraga Palestinians, akiabata agithii agitonya giti-ini kiria kiari kia munene wa prime minister. Praise God. Muthenya waku akinya, Ngai no egugwikira na no egukuhingeria. Ngai ucio wa Danieli wa promotion, Ngai ucio wa Mordecai wa promotion, Ngai ucio rutaga andu kiara-ini kia mahuti, hau murutagira wira, Ngai aromwa bararia muthie mukinye iguru haria mukahurirwo thigino yanyu. Praise the name of the Lord. Kaingi haria thi he wira muingi muno. Andu aria me bottom nio makuaga murigo wothe ona wa thirikari, na nikio iguaga ona riria thirikari iratonyaga nigetha tumiingirie ithie garute wira uria irakiruta wega uria irakiruta. Matwirire meguturutia na tugiukira tene tugithie tukiruta wira nigetha haria mama mboga ekeathia turutwo haria thi tukirorekana kahurubaro gaka gatana tua moko no tugonye ngari kana tiguo githe mutigistwarite biu. Mundu uria wi haria thi ni akuaga ngoro muno no kaigua to kuhoteka. Taru ni turahoya na ni tukuhoya Ngai na tutigarume thirikari, tuhoere thirikari itu. Praise the name of the Lord. Tondu kwagira githe ti gwitu, gwathuka githe ti tuguthukirwo, tuhoe Ngai nigetha agituhe utonga wa bururi na tume atongoria itu mehokeke nigetha utonga ucio gagi trickle down waga gukiuma bottom wambate. Tondu no hinya bottom kwambata ha turiaga tukiria wona kana tiguo ndukorwo na maundu maingi guku thi, no ni hari ruo runene haho guo thi. Na riu no njende kumwira atiriri, ndukae gwitikiria hari ori. Undu wa muico ria ndiraria, refuse to excuse your weaknesses. Refuse to excuse your weaknesses. Ndugetikire kuga atiriri nui ndi mundu, ndui ndiri na hinya, ndui riu gwitu kwahanaga. Ndugetikire gutuika cry baby, itikira gukorwo ati we witikitie Ngai no arirathima wira waku. Praise God. Tondu Ngai ni akui o hari uri, o hari akuigite, Ngai ni oi. Ndugetikirie weakness yaku ikweheranie na kirathimo kia wira uria Ngai akuhete. Thu ya wira, thu ya kirathimo gia Semper Invictus is the excuses on weaknesses. Hederia yothe okoiga nui ndire, nui gwitu tutihota, nui gwitu uguo riria riothe okambiriria ku point kiundu kihoke kia weakness, mahindi yo nita kwineana wineanaga. Ndukanetikire kwinyarara. Do not despise your humble beginnings. Praise the name of the Lord. Na riria riothe ukagerio, tondu nyonaga ringi andu magerio moka, ukaigwa mundu iga atiriri nie ni ndirageretie no magerio maragora nie ndiui ngimwita uguo ndirari naki nie na ndiui uria kurekekire. Never excuse temptations as a weakness. Praise the name of the Lord. Nyonaga andu magithie team building, andu akabuni, andu magatwarwo team building, andu maandiketwo mawira-ini, mathie kou ri njohi goka ikaigirirwo metha-ini. Ta last year riria uteti urari iguru muno, muteti ageka mishamanio yo tuko ya itura. Riu nawe ri tondu kirio mu Kenya ri na we na kura ri ugagikorwo mishamanio-ini yo, reke thaa ithano thaa thita ikinye mesa inachabuka kuchemuka inachafuliwa. Riu nawe uikarite hau kinya niwe mathurire tondu ni uhana gicumba, niwe mathurire chairman. Ni campaign team irarugama na mutongoria mwena uyu ri niwe mathecire gati. Riu no kinya weterere o preside over the drinking. Andu reke mahehe, reke indo irio uga irio
reke andu marinyue, reke andu mahuthire indo, reke miario, reke rwimbo rwitio na ti ruru rwa Samu egutuinithagia rungi, reke rwitio no rio haria na we wa kanitha niwe kinya mutongoria kanitha tondu kinya ni uri hei ucio tongoria nikio macioneire na kuria makuhe giti uikarite hau riu urerwo chairman ukai to appreciate chairman witu mukaigua itagwa ati na ya kuguthithiria. Yeah, cheers chairman, cheers. Ukihogora ugu ati wathie na hau kahinda guka ugakora ngirathi yaku ni cenjanirio ugagikirirwo kanyamu uikaragite ukaigua o mekuinaga na ndukuiguaga kindu mutwe no ambiriria gucooperate ni uraigua kuguru-ini ngiteo ya mundu uyu ni ta ciratwarana kaundu keho riringi ukamuria kai munjikiri uria kwani mulifanya ile kitu akerwo chairman riu na niwe mutongoria witu ri kautuaga akiri o umuthi ona pastor atakiwi ugakiuga riu tondu ningihuthirie karia kanini ri nei rehei mundu urari na ngai riu agacoka goka kwi muhunjia agakimwira pastor niwe magerio ni mamwe na andu ni weakness ino ni ndiwe ya ndamirutire ku ndukanetikire temptation ituike an excuse to calm down. Maandiko matwiraga thiini wa magerio maria mokaga thiini wa 1 Corinthians 10:13 matwiraga atiriri tondu no uhote kweheria kiundu kiu gia kugaga ati ni andu maratumire. Maandiko maroiga maundu maria mugeretio namo kinya riu no maria makoragirira andu, they are common to people. No riri Ngai ni aiguaga, Ngai ni aigaga ciiraniro ciake na ndari hindi akareka magerio makirie hinya uria mwinaguo. Hindi iria kwagia magerio ni ari muheaga hinya niguo mundu akahota kumetiria na kumomiriria. Praise the name of the Lord. Ngai magerio inere akoragwo ho ni aheaga mundu hinya. Never excuse yourself thiini wa magerio ate ugage ni kugerio no ndi mundu wi mundu tukiui uguo ni ura imagine ngi ukahande mutungatiri garuga maga kiuga andu a Ngai ona mwanya na ni mwedi akitwo na macuma ni ndire o mundu ta inyue no toy kana nyue mutiwe ndi mundu ungingunya hagithe to ngoigua ruo ingetemwo githe to ngogia thakame. Sometimes we excuse and then we justify temptations why we lost. Ati ni kugerio ndirageririo. Maandiko moiga mutikanoige mwagerio ati magerio macio ni ma mwanya no maria makoraga mundu na Ngai ni arituheaga hinya wa kuhota magerio because we are semper invictus. Praise the name of the Lord. Wira-ini waku ndukanetikire kugerio to a point ya gutuma witikirie thi. Agikorwo ni ndi Pastor Kinyanjui reke ndige huthire Mr. Boniface ni murata wakwa na ethini wa corporate in the marketplace. Ngai angikuhe kambuni neneri na kambuni ndathimere na ni uwi haria umite tha ici ri hi no rugame uge ati ni arutia wira mandindikire ngi matwara sherehe moiga ni mekunyua njohi ati wa makomborera mukawa munene murenda gukenerera bonus ya kambuni urenda kumacokeria ngatho tukihinga mwaka kambuni warutire maruine kambuni Ngai akuririkanire na kuri aingi muno mataririkanekete agikuhe riu wewe hari ati uraiga ndwire uri ndwire ne makiugire makwandikire ri magukinyirie ri hau ati ni wende kambuni. Praise the name of the Lord. Gwakwa ni guikarwo uria guikaragwo ni njui kuria nyumite. There is no glory without a story. Praise God. Gotire riri utari na rugano kuria tumite na Ngai. Uguo ni ukarugama we director, ukarugama we manager, ukarugama we president of that farm. Ukoiga here it is an alcohol free zone. Aikoro ni gukureho kanyue ni ciaku. No tijitane sherehe na njuge thiini wa menu ati musafo kiria mundu aretia ati na muneo kinya menu iria Yesufa na guku thutha kwao. Na arafu ugo wati kinya pastor wanyu oimakuo gukungwira uhotani wa kambuni.
Ukaigua pastor pastor giturekerei turi andu nie mutikaranjire muria Ngai ni ngioi ni hey ona Ngai atwita ng'ondu ni njui inyu mutithiaga o do you me ni njui muri andu. Praise the name of the Lord. We know we are people. Uguo ri angikorwo niwe we in the power ni kuri amwe ni gukiandikwo twandikitwo no ri wathi sherehe icio ri space ni yaku ri we ndukunyua kana tiguo no ngikorwo niwe mwene kambuni ri why become so desperate ate uhe mundu wothe aheo kiria arenda kwao kwanja we no kuhete kambuni ta discuss no ria muraria nake no ikinya we steward ti yaku na nikio onaga andu makieherera magatiga igithi na mbere kambuni ta batari amambirie matire kuo Abraham the Wright brothers aria mambiriirie ndege matire kuo aene bia matire kuo ona kambuni cia Colgate William Colgate matire kuo ene KFC matituraga ne mathire ona atongoria ingi akoinange na karume na micoke na ari othe twana menya mena maundu manene gutiri uturaga ona ni kiruthi kana etagwo atia kiruthi othe matire guku taroro ria muriganetie mu discuss ta murie mathire ku na we nduri kundu uthiete ni hindi urakwo ni Ngai ona nduri uratuika the voice of an economy of in kinya region ine ri ori no ne wambiriria kuga atiriri ni pastor ndungike force andu muthenya wao wakinya ni mago mokeku Ngai akuigite hau wonanie Ngai we muhonoku tondu maroiga hunjia ni tumoi riu reke mamenye president ni mainamagirira Ngai mamenye directors ni mainamagirira Ngai managers ni mainamagirira Ngai mundu managed ni ainamagirira Ngai we ukarugama ithe corporate ukamera thus says the Lord. Praise the name of the Lord. Tondu Ngai arendo mutware kou corporate ine tondu pastor amurehaga kigongona ine we nawe akurathime uthie kou cukuru uthie kou fegi uthie kou thoko uthie kou kambuni ine uthie the ciana nja utware Ngai. Praise the name of the Lord. But God has been frustrated everywhere in the marketplace. Kambuni iria ireka wega muno ciambiriirio ni ahonoki slowly they started diverting. And today we don't know them as under God companies. They are companies on their own. I don't imagine. Ona atongoria taruta ya turathurire. Amwe marari ya kanitha turamahoyagira ha mahonoke. No mundu ucio kuma athurwo. Riu ni ajoinire thi ati kuria ndiro iriagirwo ariagirwo kou kinyake. God cannot speak at our parliaments. Both the higher and the lower one. They don't. You know, kinya kondo kuria itukionete gukirutanirio muno na ndahoya Ngai mwaki ucio rumeri ni State House kana tiguo State House turona teams cia kanitha igethie kou na Ngai akagocwo na magabanga kinya mishamanio ria tureka tanya stadium na kuria kungi no guku kungi wabici cingi na nicio ciathi taroria muriganetio muri kare atia guthiaga pesa kidogo kelele mingi kidu kinini na ni hari muthweri woigite ati maskini akipata Eotivas. Praise God. When the tough time comes, rely on the promises of Jehovah God. Praise the name of the Lord. Kihinda kiria uragerera thiini wa biashara yaku, thiini wa wira waku, thiini wa family yaku, kihinda kiu kirito, tamenya hari undu Ngai arenda gukuruta. Ngai hari undu ndukae kurwo ni hinya Ngai hari undu magerio ni mureciria kana ihinda iritu ni rirehaga undu thiini wa muturire wa mundu ni tarora Jakubu imwe na hau niyo ya muico ria tuguthoma Jakubu imwe muhari wa mbere kinya wa 5 oigue magerio na morituri hari undu mathondekaga muturire wa mundu mandiko maroiga atiriri kuma kuri nie Jakubu ndungata ya Ngai na ya mwathani Jesu Kristo ni ndamugeithie nyuothe rudera mugeithike ni ndamugeithie nyuothe andu a Ngai inyo muhuru njukite thi yothe ario na ari a ithe witu ugai etha mundu etikaga ogu agitwo ni mwathani ni uyu mwathani githe tiguo Samuel erirwo agwita ringi uge atia ni uyu mwathani ari na ario a ithe witu
Are na ariũ ithe witũ. Kenagai hingo ciothe rĩrĩa mwakorwo nĩ magerio mwanya mwanya. Verse 3 koiga gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ ũndũ nĩ mũĩ wega atĩ wona wĩtĩkio wanyu wahota magerio macio, maciaro nĩ atĩ nĩ mũrĩhotaga gũkirĩrĩria. Na kuo gũkirĩrĩria kũrehaga kĩ? Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmũtongoragie maũndũ-inĩ mothe mũtekũgwa, nĩgetha mũkoragwo mũrĩ andũ agĩrĩru, mature, kũna mũrĩ agima. I mean andũ agĩrĩru complete na andũ agima mature. Yumanaga na mathĩna maproducaga gũkirĩrĩria, gũkirĩrĩria gũciaraga completion and maturity. Na mũtarĩ na ũndũ ona ũmwe mwagĩte. Praise God. Nĩgetha machue ũtuĩke mũndũ Ngai angĩhũthĩra ũgeragio magerio-inĩ. Kambuni ũrĩa ngugĩte atĩ ciĩtũrũgano kũrĩa mũndũ anoima nĩgetha ũkinye hau. No ũndũ ũyũ umanaga na ũgĩ. Magerio-inĩ nĩgetha wone ũrĩa Ngai arenda, ũbataranagia ũgĩe na ũgĩ wa Ngai. Na nĩyo verse 5 ĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa nake ũtarĩ na ũgĩ-rĩ, nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheanaga na ũtana ũgĩ. Praise God. Hĩndĩ ĩrĩa ũragerera mathĩna-inĩ arĩa tũragerera gatagatĩ-inĩ kanyu, hangĩkorwo harĩ mũndũ ũtarĩ na ũgĩ, nĩ ahoe Ngai na nĩ ekũheo. Tondũ Ngai aheaga andũ othe ena ũtana na ũtugi. Magerio marĩa ũragerera ũmũthĩ mũrũ ithe witũ, mateso, akorwo nĩ hagweterera haritũ, akorwo nĩ hawagi haritũ, akorwo nĩ harĩa ũragerera kinya gũte wĩra, kinya kũrwo nĩ hinya, magerio maya Ngai arenda ũtuĩke complete on that area, ũtuĩke matured on that area, nĩgetha rĩrĩa rĩu egũka akwĩhokere the greatness, the greater achievement, utakuwa umeiva. Praise the name of the Lord. No ũndũ ũyũ ũtĩkaga ũgĩ nĩgetha ũmenye ũrũgamĩte ciĩranĩro-inĩ cia Jehova. Ndamũhoera magerio matikamweherie. Ndamũhoera magerio mamũtue ega mũno, atĩ woimĩra ũgatuĩka mwarimũ area ĩyo. Ngai akũgeria njĩra ĩyo ũkiumĩra mwena ũrĩa ũngĩ no kũhotana. Ndũkĩoe guoko gwaku mbere ya Ngai ũguo mwĩre, Mwathani, niĩ nĩ ndakũhoya atĩ nĩ ngwĩhoka Mwathani ciĩranĩro ciaku, nĩ ngũrũgama na ciĩranĩro iria ciothe ũnjĩrĩire, atĩ Mwathani nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ ũhete, ona wĩra mwega wa ũhonokio, na nĩwe ũkaũrĩkia. Mwathani, ndahoya hamwe na ndungata ici matikae kũrwo nĩ hinya, amwe nĩ kũhingĩrĩrio mahingĩrĩirio promotion ciao ta ũrĩa Danieli ahingagĩrĩrio, no tondũ arĩ ciĩranĩro cia Ngai, Mwathani nĩ ahotanire. Mwathani, ndahoya, we shall not excuse our weaknesses, we shall rise above it and conquer thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndũkareke ona ũmwe witũ arwo nĩ hinya, ndũkareke ona ũmwe witũ arore thutha, ithuothe tũrĩ arathime. Ndahoera biacara cia andũ aku Ngai, ndahoera kambuni cia andũ aku Mwathani, ndahoera Mwathani andũ aku kũrĩa marutaga mũgate, Mwathani ũmaririkane nĩgetha ũmarathimĩre na ũmakinyĩrie ũtugi waku, tondũ no kinya tũhotane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtikumbũra thĩna, tũtikumbũra kũhotwo, na tũtikumbũra tũtingĩhota. Ithuĩ twĩna Ngai na nĩ egũtũrathimĩra, tondũ nĩwe Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũkenera nĩ gũtwĩra twĩ semper invictus thĩinĩ wa mawĩra maitũ, na tũtikũhotwo, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Kai tu appreciate Mwathani. Ngai amũrathimĩre mawĩra manyu, na nĩ tũmũhoyagĩra, na wĩra wanyu nĩ ũkũrũgama, na Ngai nĩwe kũmũhe umithio. Ona arĩa mũtambĩtie thiĩi mwambie, Ngai nĩ ekũmũrathima. Praise God. Na arĩa mũraigua mũrorete na thĩ ũguo, ũriai Mwathani arenda atĩa, na no ekũmũhe njĩra ya irathimo cianyu. Amen. Ngai atũrathime na Ngai atwĩke wega. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku na no wende gũtuĩka semper invictus, ũhonokio nĩ Mwathani. Wĩ gũkũ na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Jesu, nĩgetha agũthamakĩre na agũtongoragie ona wĩra waku akĩũrathime. Are you there? Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho tũro twĩgĩte ũhonokio-inĩ, nake ũrĩa ũtakũmenyete thiĩ na mbere kũgucia ngoro yake, nĩgetha Mwathani aingĩre thĩinĩ waku atuĩke makĩria ma mũhotani
In Jesus Christ we pray. Amen. Mwathani aturathime na twike wega. Nitwakinya ihinda riria turutaga indo citu kuri Mwathani thutha wa gutuhe mugate wa muoyo na gutungatira maroho maitu nigetha tuthie rugendo na ithuĩ turutaga igongona ria kwinyitithania na kiugo kiu tukera Mwathani rĩrĩ igongona riakwa kuri aria mekuruta tithe, aria mararuta ngatho, aria mararuta sacrifices kana mbeu urahandira kiugo kiu mbeu koiga Mwathani kiugo kiu ni giakwa na no nyende giciare maita maingi muturire-ini wakwa ukenyitithania na kiugo kiu kia Ngai na nge Mwathani ukurathimite na wira na ni ukwenda kuruta first fruit kuga Mwathani maciara ma mbere ni igongona riakwa kwi wira uyu undathimire matunda maria menjira maundu macio mothe ni mikirikaniro na ni tuhotaga kwigwatira kirathimo kia Ngai ni ngukiuria aria twi guku na tukuruta indo cia muthemba ucio ndagweta tuwe guoko na iguru tuheo bahasha na Mwathani eguturathima na waria bia ciao ci thiini wa account no tuhuthire pay bill number iria i screen-ini kuri aria twi thiini wa online na aria twi kanitha-ini. Pay bill number itu ni 5711657116 ya gwetia account no wandike hau Semper Invictus kana wandike wiciraniro-ini kana wandike ni tithe kana uria Mwathani eguguteithia ni ku reflect mwena uyu and we will continue praying for you. Na hena na begi alternative onayo no itu +254725743 na Ngai ni egukurathima tukiruta. Nigukiuria aria turaruta na bahasha turugame na iguru nigetha tuhoe in the name of Jesus. Ona aria twa pledge Sunday ni undu wa harambiri twinayo next year na wina redeem yaku pledge yaku no wambia ku redeem no urugame na iguru nigetha tuhoe na aria makoretwo na magituma over the week thiini wa Mwathani. Kei turugame thiini wa Mwathani na Mwathani amurathime na mwike wega. Rekai tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo, thengio ni undu wa ndungata na ngombo ici ciaku. Woiga niwe urathimaga wira wa moko maitu na woiga wira ucio ni uri reward. Riu ndahoera ndungata ici Ngai ikinya riri moya ria kurutana kwathikira kiugo giaku Ngai. Mwathani uromarathima aria othe mararuta tithe ugite ni ukahingura ndica cia iguru turathime no kanie cianangi utonya indo-ini citu aya reke mamukire kirathimo kiu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngatho ciothe irarutwo uciamukire tondu niwe wikite no thina mbere kumekira manene. Mwathani mundu urahanda mbegu Mwathani mitiririe mai maku Ngai nigetha iciare maita igana na mundu ucio ture murathime uria wina first fruit Ngai uromurathimira magetha mau mangi ma thutha undu-ini wogoci wa ritwa riaku Mwathani. Ngai witu mundu wothe urenyitithania na undu muna na wina ihoya taru ndirahoya Mwathani uromuigua na uromwikira thiini wa ritwa ria Jesu. Na cio indo ici mararuta citheremie no cihurithanie maita cirute wira wa huduma ugoci-ini wa ritwa ria Jesu thiini wa Kristo Jesu twahoya na twakurutira na kwiyendera. Amen. Mwathani aroturathima. Rekei tunyite mihothi itu na moko maitu nigetha tucokerie Ngai ngatho na Ngai ni egutwika wega in the name of Jesus Christ. Nyumba ya Ngai ndiukagwo mundu e moko matheri ni tondu mundu egwatagira kirathimo na undu wa kuruta igongona riake mbere ya Ngai. Rekei tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, thengio ni undu wa mihothi iria andu aku menayo. We niwe turathimaga na thahabu na fedha. We niwe wathanaga Ngai ati gutietuka. Mwathani utatuhete umithio. Ngai uria waheire Jakubu ugeni ona uria watumire Israeli makagacira Babyloni. Mwathani mari aku na ni ugeni mari. Ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani urathime ndungata ici wikire andu aku wega waku Ngai. Mwathani migunda-ini yao marathime, mabiacara-ini mao marathime, kambuni-ini ciao cirathime. Ona uria uthomete Ngai na ndari arona wira uromwe wira thiini wa ritwa ria Jesu. Na aria Mwathani mena ideas urotoma launch thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima ndungata ici Ngai na matikanage na matikanathine. Na cio indo icio ciamure no cirathime irute wira wa thamaki thiini wa ritwa ria Jesu. Giturathime riu tugikunengera na Mwathani utwihokere nyingi turute wira waku thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani aroturathima na Mwathani arotwika wega. Ni twambiriirie thabari itu muthenya wa last Sunday tukiambiriria thabari ya kugura mugunda ya kuruta indo cia kugura mugunda. Ni tondu tutire turagura mugunda hasa wa kanitha no ni turenda kwiyaka na mugunda uria wa mbere Mwathani atuhete nigetha tuhote kwaya gicunji kiria gikuhota kugura mugunda ucio ungi haria kanitha uguthamira. Uguo ni twa pledge tukiuga twina harambe next year mweri 14 mweri wena
na Ngai witu no turamuhoera inyuothe mwa pledge Ngai amurathime na Ngai amuhe aria nao imatari hamwe na ithui mutiahotire go pledge mutiahotire kuheana mweke ucio uri oho ona umuthi ni tondu ni mweke wa kurathimwo na Ngai arathimaga wira ucio wake uria turutaga uguo ugikorwo wi hau na ni ukwenda kuheana pledge yaku ni turi na development officers guku na ni uguka wone Anet yaguo kogu ina no urugame amen ugukora Anet hau ena form ena papers hau na heane pledge yaku na ni turionaga message turatumirwo cia kuririkania uhoro wa pledge itu na gukwira kinya hario kinyetie ona gukwe encourage no turahoya by the grace of God na tuthi na mbere kuhoya mwathani ni ekuoneka na ni eguturathima amen uguo kinya aria mwe online join us as we bring our money together on 14th of April 2024 by the grace of God. Ngai amurathime tuonane na inywe arothe twi online rucio thinasara by the grace of God. Amen. Ngai tu appreciate aria tuma nao thini wa online. God bless you on YouTube, on Facebook na mwathani amwike wega. Amen. Amen. Ngai witu aturathime. Nitugakorwo na muthenya